Njuge ndarora katuni ĩyo nĩ ũrakĩona harĩa hena ũhoro wĩgiĩ civil war. Na nĩ ũrakĩona hau ũrĩa macorete hau even ũrĩa macagũrĩte colour, magagĩtuonia hau black. Na rĩu andũ acio wakĩona hau tarĩ tarĩ incitement, eh. Nĩ kuga maũndũ marĩa marahanĩka bũrũri, tũngĩrora ũũ, tũngĩhĩtia tũtirĩ handũ hega. Ĩĩ. Alright. Ĩĩ, tũtirĩ handũ hega. Okay. Ĩĩ. Nĩ ngatho mũno mũno mũno. Reke njoe mweke ũyũ gũkorwo ngĩnyita ũgeni mũmbunge wa kũrĩa Embakasi North James Gakuya. Eh, mheshimiwa karibu sana gũkũ gwa Kameme na reke ngũhe mweke ũyũ ũgeithanie na nĩ tũgũcoka twĩkĩrĩrwo gatuni hihi nawe ũkĩmĩrore ũguo ũtwĩre hihi nĩ ndũmĩrĩri ya mũthemba ũrĩkũ ũgũkorwo ũkĩmatha kuma gwĩ gatuni kau ũguo. No ũkĩgeithie mwĩroreri. Thank you mũno, thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri. Na no wega gũcokeria Mwene Nyaga ngatho nĩ gũtũhe mweke ũyũ wa kũgomana kĩroko gĩkĩ. Na nyoe mweke ũyũ ngeithie mwĩroreri wothe wa Kameme ũrĩa ũratwĩrorera mathaa maya ma rũcinĩ gũkũ ituri-inĩ cia Kenya ona arĩa me mĩtandao-inĩ na nja ya bũrũri. Na makĩria ndingĩkĩriganĩrwo nĩ andũ akwa a Embakasi North tondũ ngiugaga acio nĩ andũ arĩa maheaga thauti. Na ndingĩriganĩrwo nĩ andũ a Nairobi County entire handũ ya Rũma, acio nĩ andũ akwa mũno na ndĩkĩmere nĩ wega tũnyitanĩre rũcinĩ rwega mũndũ wĩ kameme-inĩ tũgĩterete tondũ ti maũndũ ma kũnyokwo mũno, tondũ tũtikoretwo na ihinda rĩa kũgana mũno kana rĩa kuga ũrĩa tũthiĩte wega mũno ta bũrũri kana ta ũrĩa bũrũri ũkoretwo ũkĩgũnĩrwo ngerenwa njega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mahanĩkĩte ta mweri mũgima ũrũmanĩrĩire bũrũri ũcio. Na andũ arĩa makoretwo matete indo ciao mũno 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 na andũ arĩa mahutĩtio mũno mũno nĩ maũndũ maya njuge nĩ gũkũ tũrĩ Capital City na makĩria andũ arĩa mahũraga biacara ciao CBD arĩa makoragwo town center. Nĩ tuonete maũndũ maritũ mũno makĩhana na tũkerorera bũrũri ũkĩhana Haiti o kahora na tũkerorera bũrũri wa gwathwo nĩ magoons na tũkarigwo kaĩ bũrũri wa Kenya woimire moko-inĩ ma thirikari ĩrĩa twanengerire ũgĩthiĩ moko-inĩ ma illegal goons na hihi nĩkĩ kĩagĩte na nĩkĩ kũrendwo na hihi matanya ma goons ici rĩ nĩ irĩkĩrĩria ha na mũbango ũrĩa wĩkuo na thirikari nĩ ũrĩkũ tondũ thirikari gũtirĩ maũndũ magĩkaga andũ a gacerũ no nginya makorwo nĩ maragĩthigana makamenya kĩrĩa goons ici ikĩbatarĩte gwĩka na kĩrĩa itanyĩtwo gwĩka. Thank you, thank you. Na nĩgetha ta bũrũri tũkĩmenye tũrorete kũ. Thank you mheshimiwa, nĩ tũgũkorwo tũkĩrika ciũria icio Ndikwenda kũingĩrĩra woria. mũno program Nĩ- yaku, nĩ no no ciũria ngwendaga nyingĩ no ngwendaga woria. kũhutangia hau hanini tondũ kĩrĩ o mũndũ mũhutie na mũndũ nĩ aiguaga kĩronda kĩ ngoro gĩtarĩ atarakĩruta gĩtirĩ kĩrahona. Thank Ũguo you. Ndahoya mũhera. Acia, Ndacoka tũthiĩte mũhera wega biũ, nĩ tũthiĩte ngũkũhutia wega mathaa biũ. maku. Nĩ njũĩ ndũĩ ndũĩ njiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ, mũhunjia angĩnyita maikoroboni na one andũ 10 mbere yake, aiguaga o kũhunjia. Na arĩkagia maita mana. Ĩĩ. Rĩu mheshimiwa nĩ njũĩ wagĩa kanya ga kwaria rĩ, na nĩ wega tondũ ũguo nĩguo tũkĩte haha. No nĩ ngwendaga twambe twamũkĩre gatuni, tũtingĩambĩrĩria itaiguĩte meciria maku megiĩ gatuni ka Ndimĩonete mũthenya wa gatuni, ũmũthĩ. we nĩwamĩonete. Kau nĩ kahana ũguo, nĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily. Mũndũ ũrĩa mũndũ ũrĩa wĩna nguo njirũ nĩ ũtarona kĩu nĩ political kana kĩu nĩkĩ kĩandĩkĩtwo hau? Politician. Oh, politician. Ĩĩ. Oh. Ũyũ nake wĩna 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 bendera arauga atĩa harĩa rũgongo? We nĩ ũrakinya maitho hau? Ũyũ ũnyitĩte tagi aroiga. Harauga bloody demonstration. Ũcio rĩu nĩ ta raia. Okay. Ndĩrenda nyũngũ ĩrĩa ĩroneka harĩa ĩkĩhĩa nĩ nyũngũ ĩretwo civil war. Na ĩyo nĩyo tũkwarĩrĩria mũno tondũ mũndũ ũyũ wĩ gatagatĩ ka nyũngũ na mũteti arauga we nĩwe mwene bũrũri na ũngĩkĩmũrora rĩ atigĩtwo ta atarĩ na mwene na wamũrora ũguo nĩ ararigwo hihi kũrĩa arorete arona nĩ mwaki mũnene na kũrĩa aroima naguo kĩmũndũ kĩrĩa gĩkuo kĩmũtindĩkĩte kũmũtindĩka kĩretwo politician. Ũguo aroneka gatagatĩ na nĩ ta mũndũ ũtaramenya tondũ ũngĩrora kĩrĩa anyitĩte nĩ mwenge wĩna mwaki na nĩ mbica ya gũkwĩra na kũu athiĩte. Arona kũrĩ ũgwati mũtheri na civil war ti kĩndũ kĩhũthũ, mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri na mwĩroreri, tondũ civil war ndĩũkaga maũndũ ũhoro mũritũ, yũkaga o toguo mũrona kaũndũ tarĩ itherũ. Na civil war yũkaga bũrũri ũgatuĩka atĩ nĩ weyoerwo nĩ magoons, thirikari ĩrĩ o kuo, ti ĩ thabarĩ, ĩrĩ o kuo, no maũndũ macio matihingaga thirikari ĩtoĩ, mahingaga thirikari ĩna mũbango. Na mũmenye tũrorete gĩthurano gĩa 2027 na kwĩna andũ maraigua ta matarakĩenda. Koguo andũ arĩa matarenda gĩthurano kĩu rĩ, no nginya makorwo nĩ mena mĩbango yao mĩritũ mũno mahinda maya ma gwĩciria, tondũ twamũrĩka gĩthurano na date ya gĩthurano yage gũcenjia ĩkorwo nĩyo August 2027, nĩ kuonania twĩ ũgwati-inĩ, tondũ Wanjikũ arorete kũhana ta egũtũinũkia, tondũ ithaa rĩrĩ Wanjikũ nĩ areganĩte na ithuĩ. Na mũndũ ũcio aretwo politician akoiga, niĩ na nĩ ngũkĩhũthĩra ũteti wakwa wothe nĩgetha menye ũrĩa ngũgayania Wanjikũ ũyũ, nĩgetha harĩa mũico ngĩkinye bendera-inĩ ĩyo ya civil war, na nĩgetha civil war yoka hote kwĩgwatĩra bũrũri ũyũ wega. Na nĩ ũkĩĩ civil war ĩngĩkinya, president ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ thĩinĩ wa gatiba itũ nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo state of emergency, na state of emergency ĩinvokagwo if only bũrũri no ũkorwo gũkinya wĩ handũ ta hau ha civil war. Ũgakiuga katuni ĩratwĩra atĩ no ũkorwo na matanya ma kũhũthĩra maũndũ marĩa mekuo kĩhinda gĩkĩ, nĩgetha harĩa mbere gũkorwo gwĩ kĩndũ kĩrenda gũtuĩka achieved nĩ mũteti. Thank you. Na nĩguo ndataũra nyamũ ĩyo. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ndĩrenda tũcoke thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa tũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, na mũnjĩtĩkĩrie ngorwo ngĩũmba mũthingi hanini nĩguo tũkorwo tũkĩnyita nĩ atĩa hihi tũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ, na nĩ atĩ nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno maragĩthiĩrĩra na mbere, mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩndĩ, ma mĩrũrũngano ĩrĩa rĩu ĩronekana ta ĩcenjetie ĩgatiga gũtuĩka mĩrũrũngano ĩrĩa tũĩ. Gũgagĩcoka gũgakorwo atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩronekana kĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere, ũthũkangia wa indo, na hihi gũkonekana mĩrũrũngano tarĩ kuo rĩu ĩratabanio na njĩra nene mũno, na indo cigagĩcinwo, cigagĩthũkangio na njĩra nene mũno mũno. Na koguo ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩrĩma. No tũtanakinya hau hakũrania ciĩgiĩ kĩrĩma, reke twambĩrĩrie o harĩa maũndũ magĩbatiĩ nĩ gũkorwo makĩambĩrĩrio. President mũthenya wa ira nĩ araugire atĩ kũrĩ na matanya ma gũkorwo thirikari yake ĩkĩgarũrwo, na rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ ekũgweta ũndũ ũrakuruhana na ũcio. Mwaka mũthiru hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ augire atĩ igeria rĩa gũtharĩkĩra mbunge na maũndũ marĩa marĩ kuo rĩa arĩtire nĩ treasonous, na Murkomen nake nĩ erĩgĩte kuga atĩ nĩ gũgũkorwo kwĩna kana kwĩna coup ĩbangĩtwo kana ũgarũri wa thirikari. Twambĩrĩrie nawe, mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩndĩ. Waigua president akiuga atĩ kwĩna itanya rĩa kũgarũra thirikari, na nĩ ũkoretwo ũkĩona maũndũ ũrĩa marathiĩrĩra, ũreciria atĩa hihi, president right? Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie kũrora kĩhumo. Ũngĩrora harĩa tũkinyĩte, maũndũ maya mambirie Finance Bill 2024 mwaka mũthiru. Gen Z magĩthiĩ street-inĩ makiuga tũtikwenda ũhoro ũyũ wa Finance Bill 2024. Na nĩ ngũririkana wega maũndũ mahana ta mathũka, president agĩta mũcemanio wa mbunge akiuga nĩ tondũ ũguo kwahanĩka, Finance Bill tũtikũmĩhĩtũkia. Na nĩ ndĩraririkana gũkĩhũrwo rũhĩ rũnene mũno kuga ndĩkũhĩtũkio, o mahĩtũkĩtie. Na rĩu protest iria irarĩ kuo na maandamano nĩ andũ gũcoka bara kuga reke tũkorwo na one year anniversary ya Finance Bill 2024, na nĩ tondũ twĩna Finance Bill ya 2025 kahinda gatarĩ kanini twarĩkia gũkorwo na anniversary Sabasaba ĩroka, na nĩguo tũrakĩonire andũ 31, ndĩronire ndari andũ 31 nĩo marakuire na andũ aingĩ mũno maragurario. Na o toguo mheshimiwa akiuga, indo gũthũkangio biũ na andũ gũte wonjoria mũingĩ mũno. Rĩu ĩ ũngĩrora maũndũ maya kuma kĩhumo-inĩ ĩ, ndigwĩciria riri nĩ andũ kuga marenda kũgarũra thirikari. Nĩ andũ kuga atĩrĩrĩ, tũtirakena nĩ ũtongoria na nĩkĩo tũrenda gũthiĩ street-inĩ maandamano maya. Na aya nĩ andũ ethĩ, na to andũ ethĩ, andũ ethĩ nĩo maratongoria. Andũ makamauma thutha, nĩ ũrakĩigua andũ makiuga Gen Z, Gen zote. Nĩ tũkwenda tũrore mũno tondũ rĩu ĩ tũngĩkiuga nĩ ũguo ũhoro wa mĩario na ta rĩu hĩndĩ ĩno nĩ ũronire nĩ tũrarĩ na ũhoro wa goons itoi. Rĩu gũtuĩkĩte twathiĩ maandamano hena andũ arĩa marathiĩ street inĩ kuga nĩ marenda ihoto ciao na twĩna itoi nyingĩ mũno nĩcio goons. No nginya tũkarora context ũguo nĩgetha rĩu ĩ tondũ ciugo nĩ indo cia bata mũno. Na nĩ wega wĩyũrie atĩrĩrĩ, na reke ngũhe ka ngerekano nĩgetha tuone wega. Ithuĩ nĩ tũgĩthomaga kĩrĩkanĩro. He hĩndĩ atumia erĩ mathire he mũthamaki Solomoni. Othe nĩ maciarĩte, kana kamwe gagĩkua. Na mathiĩ he mũthamaki, othe maugaga kana nĩ kao. Mũthamaki agĩkiuga atĩrĩrĩ, tondũ inyuothe mũrakiuga kana nĩ kanyu-ĩ, reke twĩke atĩa? Twatũre kana gaka maita, maita merĩ. Ũrĩa warĩ nyina wa kana kau, akiuga angĩkorwo mwana nĩagwatũrwo maita merĩ, kaba ũmũnengere mwana. No ũrĩa mwana wake wakuĩte, akiuga aca mũthamaki, gatũre maita merĩ, o mũndũ anengerwo gĩcunjĩ gĩake. Mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ, ũyũ ũrauga mwana ndagatũrwo, nĩanengerwo mwana. Niĩ ngĩrora bũrũri-inĩ-ĩ, nĩgetha tuge thĩna ũyũ harĩa ũrĩ, no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ, who stands to benefit? Nũ ũgũteithĩka? Tondũ ndingĩkorwo nĩ ndĩracinĩrwo indo ciakwa, na nduĩke nĩ niĩ ndĩrenda bũrũri ũthiĩ ũguo. Tondũ ngakiuga atĩrĩrĩ, hana ta mũtumia ũrĩa mwene mwana. Ngauga kaba mwana anengerwo mũndũ ũngĩ, gũkĩra nyone mwana agĩatũrwo maita merĩ. Koguo ũngĩrora andũ arĩa ma affect ĩtwo mũno nĩ ũhoro ũyũ, ana biacara, Gen Z, ndũngĩkiuga marenda bũrũri ũthũke. Marakĩenda gũthũka nĩkĩ na bũrũri wathũka nĩo magũkorwo me handũ horu? Ũguo nĩguo ngũcokia. Alright, nĩ tũgũthiĩ ũguo tũrikĩte ona tondũ nĩ ndakĩigua wahutia ũhoro wĩgiĩ biacara na kĩ, no tũgũthiĩ ũguo tũrikĩte ndeto-inĩ ĩyo. Mheshimiwa reke njoke mwena waku na President William Ruto mũthenya wa ira nĩ araririe kwa rita rĩa mbere akĩonekana tarĩ hĩndĩ araumũkanire na hihi kũhana ta araruta ndwara ciĩgĩmainie na maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere. Ũndũ ũmwe araugire nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ arecirĩria kwĩna mũbango wa kũgarũrania thirikari. Tondũ ũkĩrĩ mwena wa mũng'ethanĩro na nĩguo ũrakĩorotwo, hihi kwĩna mũbango ta ũcio mheshimiwa? Nĩ wega kwĩra mwĩroreri wa Kameme atĩ gũtirĩ mũndũ mũgeni bũrũri ũyũ tiga hihi mũndũ ũragĩũkire hwaĩ, na ithuothe tũkoretwo gũkũ. Na gũtirĩ mũndũ mũgeni na maũndũ tondũ maũndũ maya nĩ maripotagwo wega mũno thĩinĩ wa social media, ona andũ arĩa matakinyagĩrwo nĩ information iria cikoragwo kũ mainstream media. Na njuge gũtirĩ na ũndũ mũgeni, na mũndũ ciĩragwo nĩ gĩkũyũ ciathua ndongoria itikenyagĩra nyeki. Harĩa tũrĩ, twĩ harĩa mũndũ aigaga e gatagatĩ ka ihiga rĩũmũ na ihiga, tondũ hau gatagatĩ ndũ hatirĩ handũ ũngĩhonera. Na nĩ wega kũmenya atĩ rũrigi rũrũ no ithuĩ tweyohire, na bũrũri wa Kenya nĩ atĩ hihi matanya marĩa twarĩ namo rĩrĩa thirikari ĩyo twamĩthugundaga rĩ, mothe nĩ matuĩkire mathugunda kana matanya matarĩ muoyo rĩngĩ. Koguo hope nĩ yambire gũkua. Na twĩrane atĩ ngũnjirie atĩ ũngĩcũthĩrĩria bũrũri, gũtirĩ bũrũri ũngĩkorwo ũkinyĩte gwĩtĩkĩrio gũtarũkanga ũguo, gwĩtĩkĩrio gũtarũkanga. Thirikari ĩna bata na bũrũri ũcio. Koguo nĩ thirikari ĩrekereirie bũrũri ũtarũkange on a mission na gwĩkĩra hihi marenda kũ achieve. Na nĩ wĩrĩga kuona Nairobi ĩno borithi ikĩhingĩrĩria hĩndĩ ya maandamano marĩa merĩgĩte ma 2050, magakorwo atĩ thigari cirekereirie mwena wothe wa andũ a biacara, biacara kinya haha, haha Koja, ũgakora biacara ĩraiywo mathaa merĩ, ĩgacoka ĩkahũrwo kĩbiriti ĩgakana, na gũtirĩ mũndũ ũreciria atĩ kũrangĩra property nĩ part ya thirikari ya Kenya. Waga kũmenya atĩ mumo ũrĩa ũnyuagwo nĩ president ũkorwo wĩ mumo wa kũrangĩra gatiba, kũrangĩra andũ na kũrangĩra indo ciao. Na ũngĩremwo nĩ kũrangĩra katiba, ũremwo nĩ kũrangĩra andũ na indo ciao, nĩkĩo ũragĩka gĩtĩ-inĩ. Koguo in short, this is a failed government. Na ũngĩnjũria ĩno thirikari na Haiti ndĩrĩ na tofauti. Tofauti nĩ gũkorwo atĩ president e gwake e wabici na nĩ arokĩra tondũ nĩ mũrangĩre nĩ military na akaigua akĩrĩ thĩinĩ wa power, agokĩra agatũnyũrũria ekwenda gũtũnyũrũria. No bũrũri ũyũ harĩa ũkinyĩte nĩ harĩa tugaga it's a failed nation, tondũ mũndũ wĩtagwo president in power Ndangĩrekereria bũrũri ũkinye hau, ndakora ũtarũkange gĩthemba kĩu, bũrũri ũtuĩke atĩ weoirwo nĩ nĩ magoons. Magoons tũramona ũtukũ na mũthenya marangĩrĩtwo nĩ ngari cia GK cia borithi, nĩcio irama kaĩ nĩ kuga bũrũri wakinyire ũkiuma moko-inĩ ma thirikari ũkĩnengererio irigo goons na iratuĩka manned na ikaheo security nĩ thirikari. Mheshimiwa, In ngwendaga this case, kũigua no wega kwĩrana atĩ thirikari ũrĩa ĩrenda nĩyo yũĩ na ĩna mũbango wayo. Na William Ruto nĩ atĩ nĩ njũĩ wega ndarenda gĩthurano gĩa 2027, tondũ wa mbere nĩ aramenya mũingĩ wa Kenya nĩ ũkũmũingata, na no eke ngerũri ciothe angĩenda gwĩka bũrũri ũyũ nĩgetha mũthenya ũcio ndũgakinye, ũtuĩke atĩ ũringana na matanya marĩa ma katiba, atĩ katiba nĩ ĩgũkinyanĩrio. Niĩ wa mbere kũmwĩra ũmũ, tondũ nĩ etĩkĩrire kũ gazette timu ya ABC ũguo wamagazetire, mahe muma mathiĩ na mbere na wĩra, no obici ĩyo tiga gũikara ĩ vacant, na we nĩ wakararirie igoti na kwĩna order ũgĩtĩkĩra kũgazeti andũ acio na ũkĩoya marĩtwa na ũkĩmagazeti, kĩmanengere wĩra, tũtige gũikara ta kwĩna vacuum bũrũri-inĩ, na nĩgetha bũrũri ũkorwo tũkĩona wĩ thĩinĩ wa kalenda. No tarĩu ũguo kũhana, president no ende gũikare ũguo, gũtirĩ IEBC, gũtirĩ kĩ, tũikarĩte ũguo ta andũ me mateka, ta andũ me guoko-inĩ gwake at his mercy. Hau tiho twagĩrĩire gũikara ta bũrũri. Bũrũri ũyũ nĩ bũrũri, it's a democratic nation, na bũrũri wagĩrĩire kũrekererio constitution ũride na katiba, no ti mũndũ ũrĩa areciria kũũtwara, ũrĩa areciria kũũhũgũra. Na ndakwĩra it is wrong, tũkona mũndũ wĩtagwo Murkomen akĩrũgama akauga mũthenya barigici andũ makuhĩrĩria borithi mahũrwo marĩthathi. Ũguo bũrũri ũyũ nĩ failed state, tondũ ũrahũra marĩthathi tondũ bũrũri wĩ bũrũri wĩ nomo, gũtirĩ bũrũri nomo ũngĩ ũngĩ ta ũcio. Thank you. Angĩruta order ta ĩyo, president ira araugire andũ mahũrwo rithathi cia magũrũ, ũguo mahũrwo rithathi cia magũrũ nĩgetha macoke manyitwo matwarwo na terrorism. No nĩ aramenya ĩno ti terrorism, nĩ aramenya nĩ anga, na nĩwe anga ĩno nĩ yakĩ, na ndenda kũ address, koguo arenda gũkinyanga andũ amarange ta dictator rĩu hana Idi Amin. Thank Na you. no wega. Thank you, thank Mahinda you. no megũkinya. Thank you. Tũrĩ oro hau ũguo, mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩndĩ, mũtongoria ũmwe ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka akĩaria rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook nĩ araugire atĩ president nĩ atuĩkĩte a security threat. Kũringana na harĩa ũrĩa ũkĩrora maũndũ na ũrĩa maũndũ marathianga, mĩario ta ĩyo no uge hihi nĩguo kũhana? Wa mbere nĩ ndĩrakena atongoria angĩ a bũrũri, mũndũ ta Kalonzo Musyoka, nĩ ndĩraiguire nginya Martha Karua akĩaria, nginya ũrĩa warĩ Chief Justice David Maraga nĩ ndĩramũthikĩrĩirie akĩaria maũndũ maya. Na wa mbere nĩ gũcokia kuga hena ũndũ ũyũ ũrenda kuonanio ta maũndũ marĩa tũrona bũrũri-inĩ nĩ ũthutũkanio wa iruka, intergenerational war, na ngaregana na ũhoro ũcio, na nĩ ndĩraiguire Justice Maraga akiuga ũguo na nganyitĩra nake mũno, tondũ reke tũrore maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩona na thigari, andũ maumĩra protest makahũrwo rithathi, toguo mũheshimiwa Gakuya auga, andũ makoragwo, tukona goons itoi, Ngũnjiri, nĩ kũrĩ thigari Gen Z, nĩ kũrĩ, tiguo? He thigari nyingĩ mũno Gen Z. Rĩu mũthigari ũrĩa Gen Z ekũratha Gen Z ũngĩ bara ĩyo yagĩtuĩka intergenerational war atĩa, na nĩ andũ a rika rĩmwe, tiguo? Na angĩ magakiuga atĩrĩrĩ, aca, nĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũrenda gũkĩrĩra thirikari na kĩ, kuonania tarĩ kabira. Ũmũthĩ biacara yaku ĩngĩcinwo, ona ũkorwo umĩte rũrĩrĩ rũrĩrĩkũ, ũgũcoka o harĩa zero. Ndakĩrora o ngona atĩrĩrĩ, gũtirĩ na ũigĩrĩrĩki, gũtirĩ na accountability ũrĩa maũndũ marekwo, na ngonia harĩa bũrũri ũra ũkinyĩte nĩ ũrabatara maũndũ merĩ, hena kĩhonia na hena ma na kĩhoto, truth and justice. Na rĩu ta mĩario ĩyo tũronire ira ndĩratũtwara hau he kũhona. Na njoke nyongerere ũndũ ũguo wauga he Kalonzo Musyoka araririe, nĩ tũronire nginya baba akĩaria ũhoro wa national conclave, reke ndĩmĩte dialogue. Na ira he mũ Gen Z tũraragia nake, ndĩramũria maũndũ maya megiĩ mĩario na dialogue ũrona atĩa, aranjĩra atĩrĩrĩ, dialogue ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, tũkoretwo tũkiuga ũũ nĩguo tũtarenda, tũtirenda indo citũ cianangwo, tũtirenda ungumania, tũrenda, tũtirenda kwagarara katiba, gross violation, tũtirenda kĩna. Tũrenda kũmenya mathirĩ marĩa moirwo matwarirwo kũ. Akauga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta Gen Z na ithuĩ ta andũ ethĩ nĩ tũraria, no arĩa me mwena ũrĩa thirikari matirathikĩrĩria. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mĩario ĩrĩa ĩho na mũmbunge nĩ auga cia thua ndongorio itikinyagĩra nyeki. Nyeki, eh. Maũndũ maya me ciande-inĩ cia mũtongoria wa bũrũri. Njoke njuge na nyongerere hau, harĩa tũkinyĩte ta bũrũri hena maũndũ merĩ, hena mathĩna ma gĩsiasa na hena thĩna mũnene mũno wa economy. Ũngĩrora wega kuma Kibaki aingĩra 2003 nginya 2023, ĩno nĩ mĩaka ta 20, nĩ tũkoretwo na andũ mirioni o mwaka mirioni 1 mararĩkia high school. Ũngĩgĩtara mĩaka 20, acio nĩ andũ igana mirioni 20, na mawĩra marĩa marathondekwo mwaka nĩ ta 100,000. Ũngĩkĩrora mawĩra 100,000 mĩaka 20, ĩyo nĩ mawĩra mirioni 2, na wĩna andũ mirioni 20, nĩ kuga hena andũ aingĩ mũno matarĩ na mawĩra. That is an economic problem. Na nĩgetha rĩu tũrore, angĩkorwo nĩ economic problem, hinya na gĩthũri ndũngĩ solve economic problem. No nginya tũrore ũhoro ũcio. Na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, twarora mĩario ĩno no nginya tũkarora kĩhumo na no ũratuĩka affected makĩria nĩ maũndũ maya marahanĩka bũrũri-inĩ. Ngwendaga kũigua woni waku wa mĩario ya Kalonzo Musyoka, mheshimiwa former vice president. We kũringana nawe wathima, president nĩ atuĩkĩte risk, national security risk? Ngwĩciria atuĩkĩte risk nĩ tondũ wa kwagarara katiba, ũguo mũmbunge Gakuĩ auga. Tondũ bũrũri ũyũ, reke tuge twĩ thĩinĩ-inĩ, na niĩ nĩ ndĩrarora mũno what is the solution, na nĩ nguga haha any solution kana kĩhonia gĩtakũrũmĩrĩra katiba gĩtingĩhonia bũrũri. Kuga andũ marathwo magũrũ nĩ kwagarara katiba, ngona ĩ threat, tondũ constitution itũ, katiba, nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo national values, na tũngiuga nĩ twagarare maũndũ macio maretwo national values, ĩgatuĩka threat to tu he bũrũri nginya internationally, tondũ ũmenye Kenya twĩ neighbors, twĩ andũ arĩa twĩkaga trade nao. Ira nĩ ndĩronire UN human UNHCR mararutire statement kuga maũndũ macio mararirio nĩ makwagarara katiba. Ngona ũhoro ũcio wĩ threat to he bũrũri nginya he ma ũrĩa tũnyitanagĩra na nja na mabũrũri ma na nja, our foreign affairs. Alright. Thank you mũno mũno mũno. Ndenda nyambe ndirikanie mwĩroreri wa Kameme TV atĩ ũngĩkorwo wĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria, kagombe ũkamaga na gagagĩkũhe iria, na nĩ ũgũgĩbatara gũgĩgabacĩrĩra rĩrĩa nginya ũragĩgakama, kambuni ya Pwani Oil nĩ makũreheire maguta ma Sawa Milk, Milking Jelly, na maguta maya nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩ maguta mega ma gũkama. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ maguta mega nginya ma moko maku, nĩguo magakĩnyoroka ona ũgĩthiĩ gũkama ng'ombe ĩyo ĩgagĩkorwo atĩ ndĩrakĩigua ta ĩrakũrũtwo. Sawa Milking Jelly makoragwo marĩ maguta manyoroku na magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ nĩ ĩrakĩhota kũruta iria ĩtakũhitha. Na maguta maya nĩ makĩonekaga na ithimi citiganĩte, mililita 200, mililita 90 na mililita 50. Koguo nĩ ta gũkiuga atĩ kũringana na ũrĩa mũhuko waku ũkĩhana, ndũgĩikĩtio nja. Ũhoro mwega kũrĩ arĩmi na arĩa magĩkoragwo na ng'ombe cia iria kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri nĩ atĩ kambuni ĩno nĩ magagĩkorwo magĩcera mwena ũcio mũthenya wa rũciũ tarĩki 11, kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri, nĩguo makorwo magĩthomithia andũ nĩ atĩa maguta macio mangĩkĩmaguna angĩkorwo nĩ magũkĩmahũthĩra. Sawa Milking Jelly nĩmo maguta marĩa ũrakĩendekithĩrio ũkorwo ũkĩmahũthĩra rĩrĩa ũgũgĩkama ng'ombe yaku, nĩguo moke makũgunĩte na njĩra njega. Mũthenya wa rũciũ, andũ a Gĩthũngũri mũgakĩũrio mũgakĩyumĩria na njĩra nene mũno mũno mũno, kũrĩa Kanjũkũ, nĩ Kanjũkũ kana nĩ rĩtwa rĩu ndirĩ ndĩramenya na Chamo, hihi nĩ ũgũkĩnjũrĩria ũrĩa Matingĩrigwo mũno. Nĩ ka Onakorwo nĩ Kanjukũ rĩ, nĩ megũtaũra. Nĩ maramenya nĩ na hau ũguo. Megũtaũra. Nĩ moĩ itũra rĩu. Marĩtwa matiũranĩtwo mũno, rĩtwa ĩmwe matingĩremwo nĩ gũtaũra rĩtwa itũra. No no nĩ Gĩthũngũri. Rĩu kũrĩa Gĩthũngũri, kaunti-inĩ ya Kiambu, ona arĩa makĩrĩ matũra marĩa mangĩ makĩrigicĩirie, rũciũ no ũkĩyumĩrie ũhoro-inĩ ũcio wĩgiĩ maguta ma Sawa Milking Jelly. Reke tũcokererie gũkũ thĩinĩ wa studio. Na tũrathiĩ na mbere na kũrania ciũria ciĩgĩmainie na maũndũ marĩa me bũrũri-inĩ. Tũtanarika thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Mount Kenya mũno mũno mũno, reke njũrie mheshimiwa atũ njigue meciria maku mheshimiwa, tũkĩingĩra ũhoro-inĩ wa kĩrĩma hihi. President William Ruto nĩ araririe na aronekana ena marakara. Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua nake aramũcokeria na arakĩmwĩra ndakarakare, aracoka aramwĩra gũtirĩ mũndũ ũrenda kũgarũra thirikari na maũndũ marĩa mangĩ mothe arakiugire. Ningĩ president aragĩcoka arakĩaria arakĩmwĩra atĩ angĩkorwo ena ũira wa nĩa hihi marakĩrwo atĩ nĩo marathiĩ gũtharĩkĩra indo, akĩmarute. Nake Gachagua arakĩmũcokeria akĩmwĩra niĩ ona nĩ ngĩkĩgwetete rĩtwa rĩaku. Njikarĩni ĩno yanjĩrĩria gũthiĩ ũguo mheshimiwa, nũ ũbatiĩ gũkua ũigĩrĩrĩki wa mbere na tũrĩrĩkĩrĩria kũ? Reke twambe tũiguithanie ũndũ ũmwe. Bũrũri ũyũ wĩkaga budget every financial year, ũkahe rũhonge rwĩtagwo gacerũ, rũhonge rũu rwĩtagwo intelligence. Na rũhonge rũrũ reke ngwĩre, internationally Kenya sometimes twarĩ namba 3 kũigĩrĩrĩka rũhonge rũu, na njuge hihi nĩ rũkoretwo rũkĩgwĩte mũno mũno ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũigĩrĩrĩku wa rũhonge rũu hihi nĩ ũcoketio thĩ kũringana na arĩa mararũtongoria kwa mahinda. Na njuge atĩ bũrũri ũraga billions of money gũthigana hatarĩ wĩra ũngĩ. Koguo kĩrĩa gĩothe kĩrarugwo, andũ acio matukanĩte na andũ arĩa angĩ, kũrĩa hũkaire mekuo, kũrĩa kũranyuo njohi mekuo, kũrĩa kũranyuo cai mekuo, they are everywhere. Matatũ-inĩ. Nĩgetha mahote gũthigana. Na andũ acio athigani nĩo magĩrĩire kũhe president kĩhoto kana ũrĩa Maũndũ mahana. kĩrarugwo na kũu. Nĩ mathiganaga na magatwĩra ona rĩu nĩ kũrorete kũringwo nĩ magaidi. Na ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa mateng'era mbere wa nginya rĩkoywo na gũgatĩra. Koguo rĩ, nĩ andũ a bata mũno harĩ bũrũri. Na tũtiagĩrĩire gũikanĩria mĩario ta president e nduma-inĩ ta ũrĩa raia ĩ nduma-inĩ. Tondũ andũ aya maribotaga gwake. Na ũcio thutha wa gũthigana nĩwe maheaga information. Na nĩ tũkoretwo twĩna thĩna tondũ wa gũkorwo mũndũ ũcio wa Gacerũ no ũyũ ũroigire mũthenya ũngĩ atĩ Gachagua, Gakuya, Mejja Dong, Theuri na Wambũgũ atĩ nĩ ithuĩ tũrakoretwo tũkĩmobilize the Gen Z ya mbere rĩrĩa yatũrekire June 25. Na nĩ ithuĩ twekaga funding na mbia ciakĩrehagwo, kageria gũkĩrehe narrative ya kuga Gachagua nĩwe kũrĩa mbeca ciakiumaga. Ngoiga atĩrĩrĩ, agĩcoka agĩtwĩra, thutha wa nĩ gũtwĩria mũno, Russia nĩ yoneka guoko kwayo Ngũĩ hau. thĩinĩ wa Gen Z ĩyo. Akĩra kĩra kiuga Ford nĩ yoneka rĩngĩ guoko kwayo thĩinĩ wa koguo matiaheire Kenya anja ya kũmera atĩrĩrĩ, aya nĩo mekũbangĩte, aya nĩo mauma financiers na mbeca mekũneraga Kamau. Tondũ gĩkĩ thirikari ĩtigaga kũmenya nĩkĩ. Ndũngĩtũra ũmũthĩ ta president atĩ ũrageria kwerekeza mbara ici ũraciroreria mũng'ethanĩro nĩgetha ũmahake ndaka, wĩehererie ndaka, na we nĩwe wĩna tũcerũ tuothe, all security agencies, everything else. Ndwagĩrĩire gũtũhe maũndũ ma kũbahatisha. Ndwagĩrĩire kwĩra Gachagua atĩ akaripote borithi, tondũ ũngĩkorwo Gachagua ndararia ma rĩ, na ndarakwĩra ma, we nĩ ũngĩratwĩra nĩ aya. No ti kũrota andũ, ta rĩu ũrathire kũrota mũkũnji na haha mũmbunge wa Manyata, ndũrĩ kĩndũ wĩnakĩo metha-inĩ gĩa kuga atĩ mũndũ ũyũ atĩ nĩ ararĩ part ya kũbandi terrorism, no akahingĩrwo ũmũthĩ, agakunĩkwo nĩgetha kĩhoto gĩake gĩkorwo gĩgũtomereru tondũ nĩ wa Gachagua. Ũkanyita anake mũirĩtu wĩ haha na mwanake ũngĩ ũkauga nĩ wa mathitanga na terrorism, mathiĩtio magathitangwo na thitango ingĩ cia demonstration, makarekio nĩ magoti, makanyitwo rĩa kerĩ nĩgetha wathimbu andũ ũmahinyĩrĩrie, tondũ wĩra waku kũrĩ harĩa ũroretie ndoro, no kĩhoto nĩ ũkĩũĩ. Koguo gũtirĩ hĩndĩ kĩhoto kĩriuma harĩ president. President nĩoĩ kĩrĩa kĩrarĩa bũrũri, nĩoĩ acini a bũrũri, gũtirĩ ũndũ ũtoĩkaine tondũ tũcoro twake nĩ tũripotaga. Na mũtino ũrĩa mũnene ũmũthĩ nĩ tondũ mũndũ ũrĩa wĩkuo director wa Gacerũ, head of intelligence kana director, ũmũthĩ arikurutĩte andũ kuma DCI, akarikurutia andũ kuma AP, andũ arĩa mararuta wĩra wa waganu, wĩra wa waganu ũrĩa ũtarutagwo nĩ Gacerũ. Gũtirĩ Gacerũ wĩna wĩra gĩgatiba wa gũthiĩ kũ arrest. Gũtirĩ mũgacerũ ona ũmwe wagĩrĩire kũhingĩra mũndũ. Wĩra wake nĩ gũspy na kũheana information. Ũmũthĩ mũndũ ũcio wa intelligent Mũturi aratwĩrire mũthenya ũngĩ atĩ mũriũ arariricinwo thutha wa thimũ kũhũrwo nĩ president. Ĩrahũrĩrwo, ndĩnahũrĩrwo DCI, ndĩnahũrĩrwo IG, ĩrahũrĩrwo head of intelligence. Nĩkĩ areka na andũ? No mũhete mahinya ma kũnyita andũ? Is this constitutional? Ũcio nĩguo ĩrora, is it within their package? Koguo bũrũri ũgate raini. Koguo bũrũri ndũrĩ raini, tondũ mũthamaki ũrĩa wĩkuo nĩguo nĩwe ũtũmĩte bũrũri ume nja tondũ ũguo nĩguo ũrenda gũikare gũtarĩ na order. Korwo hihi no wĩkĩre iratũ cia president, mheshimiwa, mũthenya ta wa ira rĩrĩa aragĩtuire ngoro-inĩ yake nĩ ekũhingũka, nĩ ndũmĩrĩri ta ya mũthemba ũrĩkũ ũngĩraheanire gwĩ bũrũri? Mũthenya wa mbere, ndingĩtĩkĩra bũrũri wakwa ũkinye hau. Koguo gũkinyia bũrũri hau nĩ kumagararia bũrũri kũikia makũmbĩ igũrũ. Koguo bũrũri ũhonagio rĩrĩa gatogo kambĩrĩria. Ndũngĩnjĩra ũyũ ũkahoria mwaki na nĩwonire ndogo, na ũkĩmenya ndogo, thutha wa ndogo nĩ mwaki wonekaga. Ndũkũhoreria mwaki hau wĩ ndogo, ũgweterera mwaki ũnyite bũrũri mũgima, ũcine mĩtitũ yothe, ũcoke gwetha ndege cia kũhoria kuma na igũrũ. Kũu nĩke ngũra nĩ gũtera andũ mahinda. Mwaki ũhoragio on the spot. Koguo tũtiarĩ gũkũ kinya haha nĩgetha wĩte Raila mũrĩanĩre mũgate na ũmũrehe thĩinĩ wa broad based. Ũkĩmũrehe metha-inĩ, nĩ ũngĩarehire yuthi ĩno ho onayo mwarĩrĩrie nayo, nĩgetha onayo ĩtuĩke part and parcel ya kũ-benefit thĩinĩ wa broad based. Na koguo rĩ, ũmũthĩ mangĩrauga mabata marĩa maitũ marĩa twaigire metha igũrũ namo nĩ mahingĩtio maya. No mwarĩkanĩra na ũrĩa mwarĩkanĩire, we wonere wega nĩ kũgĩra Raila ũiyũrie mbathi yaku nĩgetha we wĩĩkĩrĩre nyamũ ciĩtagwo tũkwĩro. Ũguo ndũngĩgĩtĩka, gũtirĩ motion ndũngĩũka hau kũingate. Ũrenda kwĩrangĩra we tamu yaku ũrĩkie. Thank In you. short, korwo nĩ niĩ president nĩ ira ingĩrerire andũ nĩ ndĩmũhĩtĩirie mũno, tondũ nĩ mwaheire wĩra na wĩra nĩ ũnemete. No ndĩmũrie kĩũria kĩmwe, ndĩmũcokerie cabi rĩu ĩ, kana nĩ mũgweterera 2027? Tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ ũkũremwo nĩ wĩra no ũcokerie mwene kĩrori ca cabi. Thank you, thank you. Mwena kĩrori no. Ĩra kĩraia. Alright, bwana Mũhĩndĩ, reke tũingĩre kũrĩa kĩrĩma-inĩ, tondũ kũu nakuo nĩ gũkĩhana ta gũgĩakanire. Na warora ũguo, nĩkĩ ũreciria kĩratũma hihi ũteti wa kĩrĩma ũhane ta ũratherũka na njĩra nene mũno ihinda-inĩ rĩrĩ? Ngĩrora hena maũndũ merĩ marathiĩ na mbere. Wa mbere, andũ a kĩrĩma nĩ meyumĩririe mũno gũcagũra coalition ĩno ya Kenya Kwanza gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩa 2022. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, Maybe nĩ ũngĩatwĩra ũndũ ũcio wa gũkorwo nĩ meyumĩririe ũracũngĩrĩria atĩa ũteti gũtherũka? Nĩho njũkĩte. Alright. Maybe your expectations. Ĩĩ. No ũngĩrora maũndũ megiĩ kĩrĩma, maũndũ megiĩ angĩkorwo nĩ agriculture, angĩkorwo nĩ ũndũ wĩgiĩ industrialization, maũndũ marĩa andũ a kĩrĩma mekaga, tondũ andũ a kĩrĩma mũno nĩ onjoria. Ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere nĩ ũrahotomia maũndũ ma kĩrĩma, tondũ mũndũ wa kĩrĩma eciragia biacara. Na ũguo nĩ tũĩ, ũngĩthiĩ Nyandarũa, ũthiĩ Kiambu kũrĩa nyumĩte, ũthiĩ Nyĩrĩ, ũguo nĩguo kũhana. Nĩ kuga ũguo rĩtwa rĩu wagweta, mheshimiwa, expectations itiratwarana, tondũ thirikari ya Kenya kana ũrĩa katiba ya Kenya ĩhana nĩ representative government. Nĩ kuga we ũrĩa wacagũririo nĩ andũ a Embakasi North nĩ mahinya makũheire, makiuga we maũndũ marĩa ũrĩkaga mbunge ũrĩkaga on our behalf, representative government. Nĩ kuga maũndũ mangĩthiĩ na mbere macenjie kũhane ta mũrenda kũhotomia wĩigĩrĩrĩki witũ, mũrenda kũhotomia wonjorithia witũ, mũrenda kũhotomia biacara citũ, na makĩria harĩa hinya wahũthĩrwo mũkĩru, extrajudicial, nĩ mũrenda kuga maũndũ macio nĩ andũ a kĩrĩma mareka. Expectations icio itiratwarana. Ngona haha hena ũndũ wĩgiĩ mbara kana conflict ya mandate ĩrĩa atongoria maheirwo gũtwarithia thirikari na ũrĩa mareka, na ũguo maũndũ macio mara affect andũ a kĩrĩma. Na nĩ tũronire na Sabasaba, ũngĩrora kũrĩa kũrahĩire mũno, ũngĩrora ta rĩu ona kairĩtu karĩa Njoki kararathirwo mwena wa Kiambu, ũkarora expectations itirĩ met. Na rĩu thĩna ũgokĩra atĩrĩrĩ, andũ mekũhinyĩrĩrio ũũ. Magakinya handũ makona atĩrĩrĩ, tũtingĩhota gũkira. They push back, matingĩhota gũkira. Na rĩu ira nĩ ndĩraiguire, reke connect ũũ, ira nĩ ndĩraiguire gũkĩũrio twacagũra thirikari ĩno ti kuga andũ mbere matiarĩ na mawĩra, ona thirikari iria ciarĩ kuo andũ matiarĩ na mawĩra. Nĩ Mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, ĩtekura ĩgwatagia rũhuho. Ũngĩcagũrwo on the mandate uge ngũreha mawĩra, onokorwo gũtiarĩ na mawĩra ũtarĩ ho, niĩ ndiarũgamire, we ndwarũgamire. Tondũ tokorwo warorire wĩra ũkĩũthukia ũkĩona ndũngĩhota. Nĩ kuga mũndũ angĩkĩũka auge atĩrĩrĩ, nĩ thukĩtie wĩra ũyũ na no ndĩũhote, maũndũ marĩa marĩ ma tene they are not relevant at that point. Nĩ kuga twĩna thĩna wa expectations. Expectations ya mandate, tondũ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũhoro wa katiba mũno, expectations ya mandate na maũndũ marĩa marahanĩka, na mũno mũno economy, tondũ ndĩ haha nĩ njũĩ tũraria ũhoro wa siasa, no reke ngwĩre, tũngĩaga gũ fix maũndũ megiĩ economy na tũrore harĩa tũkinyĩte nĩ ũndũ wĩgiĩ ciringi, tondũ rĩu ũngĩenda kũhotomia iganda, wende kũhotomia biacara, wende kũhotomia investments cia mũndũ wa kĩrĩma, ũreka ũguo nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũyũ ethĩ nĩ rĩu nĩ agũka agũbatare. No we wĩna maũndũ maku, wĩna irio ciaku, ũtagũbatara mũndũ, ndangĩhota gũkũhinyĩrĩria. No nginya tũrore ũguo harĩa tũkinyĩte, hena maũndũ maya megiĩ expectations, ũrĩa tũrona economy-inĩ na ũrĩa ciaca ithiĩte. Alright, thank you mũno mũno mheshimiwa. No ũkĩrũmĩrĩire maũndũ na hihi na njĩra ya hakuhĩ, to rĩngĩ no ũrakĩaria na atongoria na andũ kũrĩa nginya macinani. Kĩrĩma kĩhana ta kĩna ũteti ũcenjetie, ti ũrĩa kwa mũhiano 2022 kweragwo nĩ numbers andũ magecokanĩrĩria. Rĩu kũhana ta kĩrĩma kĩronekana no ũteti ũcenjetie. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩrĩma? Mbere nene ngwamba gũtiriha hau mũthuri akinye, tondũ nĩ acira cira mwega mũno. Na njuge ithurano cioka andũ mathiaga interview, interview to ĩrĩa wĩtagwo ũgakora pano pano ya gĩthurano kĩa general election, ũthiaga pano ya public ĩgagũcukĩra kura nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũkoragwo promisĩte gwĩka. Koguo expectation icio no nginya itwarane na kĩrĩa wĩrĩire. Werĩire andũ nĩngamũhe mabarabara, magakĩmona, nĩngamwĩkĩrĩra maĩ, no ti kuga ũhundwinke andũ nĩgetha makũhe kura, ũcoke ũikare tarĩ wakinya hau, tarĩ we wekinyirie hau, tondũ no kura nĩ ciekĩrirwo ithandũkũ rĩkĩihũra na ũgĩtuĩka no woya ngoga na no gĩtĩ nĩ wagĩikarĩra. Gĩtĩ kĩu ũikaragĩra wĩ custodian wa mũingĩ. Koguo sovereignty ndĩrĩ ĩrauma he mũingĩ, they remain the sovereign to the end. Koguo mũndũ wothe ũtathikagĩrĩria mũingĩ wake, ũcio nĩ dictator, na ndĩrakũra hau nĩho tũkinyĩte, tondũ William ndangĩtwĩra nĩ aremetwo nĩ kwaria na anake. Aririe nao makĩmũhe kura, nũkorwo waramwa kwaria nao ihinda rĩrĩ maroiga tũtirathiĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũmathikĩrĩria gũtirabatara rĩrathi. Nĩkĩo ndakũra atĩrĩrĩ, korwo nĩ ndĩragĩira ingĩrarire ta president njuge we have failed na we are going to redeem ourselves na nĩ tũkwambĩrĩria a new route na nĩ tũkwambĩrĩria kwaranĩria na inyuĩ, na kĩrĩu nĩ tũmũhĩtĩirie. No ti kuoya kĩboko guo mahingwo rithathi cia magũrũ. Koguo we nĩ wakinyire harĩa wendaga na military, we nĩwe commander in chief, koguo no direct kĩrĩa gĩothe ũngĩenda bũrũri ũthiĩ kũrĩa ũgũthiĩ. Nĩgetha njũke ũteti-inĩ wa kĩrĩma, ũteti wa kĩrĩma ndũrĩ handũ ũcenjetie. Ũteti wa kĩrĩma wĩra-inĩ ta kawa kawaida, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta andũ gũkorwo me thĩinĩ wa mũtaratara wa kũmenya kĩrĩa rũciũ rũrabatara, tondũ ũngĩhobanĩrio ũmũthĩ. Na nĩ wega mũno William aikirie Gachagua rungu rwa mbathi arĩ enough. Korwo aramũikirie mwaka wa mũico, maybe tũtingĩrwo nĩ ihinda rĩa kwĩharĩria. No gũikia Gachagua rungu rwa mbathi na mwaka wa mbere kana wa kerĩ, mahinda macio nĩ mega, andũ nĩ mecokirie ndundu, magĩcokia magomano ma njĩra, makĩũria, oh, ũguo we Kanyoni mũthemba ũcio. Koguo irĩko citũ iria twaririe nawe nacio, ũrĩa twakũnyengerire cabi mũtindĩkane, angĩkorwo nĩ we ona ndũnoka gũtwĩra thĩna wake nĩ ũrĩkũ. Nĩ tondũ president angĩokĩrire athiĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ o kũu ahoyaga kura mena Gachagua, amere rĩu mũndũ ũyũ nĩ twarema, nĩ twaremanwo nĩ ũndũ wa ABCD na thĩna witũ nake nĩ ũyũ. No thĩna ndwarĩ atĩ gũteng'era gũthĩnja mũndũ, kũmũikia rungu rwa mbathi akweherere, ũtigwo kĩrĩa wĩ wiki, to gũthiĩte kũhĩta wĩ wiki. Ũcio nĩguo ũgwati ũrĩa mũnene na nĩmo marakara marĩa marakorwo gĩtarũ gĩkĩ. Na nĩkĩo ngwĩraga William ona angĩtũcenjeria na Kĩmani wa Icũng'wa amũtue deputy president, tũtikamũtambũra. Ona angĩtũrehera Kindiki tũtikamũtambũra, tondũ ũcio tiwe warĩ thĩinĩ wa covenant ĩrĩa twandĩkanire nake tũgĩthiĩ thabarĩ ya gũcaria thirikari ĩno. Na ũndũ ngĩrĩkĩrĩria njuge, siasa cia kĩrĩma harĩa irĩ nĩho ciagĩrĩire gũkorwo irĩ, tondũ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo twĩna thenge igĩrĩ irarung'a mahinda ihinda rĩmwe. Twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna ndegwa ĩmwe ĩrarung'a. Na ngauga atĩrĩrĩ, andũ metĩkĩre Uhuru Muigai wa Kenyatta ahurũke retirement o ũguo arĩ, matige gũtinda makĩthona na gwĩciria atĩ no atwetereire atwĩre, nĩgetha ũcio wĩ gĩtĩ-inĩ ũmũthĩ ahote gũtũkinyia ikĩro kĩu ikĩro kĩu kĩngĩ. No tũka tũige ndegwa igĩrĩ, ĩno ĩgatũroria na gũkũ, ĩno ĩngĩ na gũkũ, nĩ tũkũrĩra. Koguo we need one center, na nĩgetha mũgambo ũkorwo ũrĩ ũmwe ta andũ a- ta ta andũ a gĩtarũ gĩkĩ, na nĩgetha matanya marĩa twĩ namo na haro ĩno kwĩharĩria kũmĩthiĩ, nĩ tũgũthiĩ mbara ĩno twĩ hamwe. No tũga twĩtinangie macunjĩ ta kĩrĩma, gũtihoteka. William nĩ ahotorete, nĩ ekũrehe mũndũ wĩtagwo Moses Kuria na kĩama gĩake, nĩgetha Moses ethe ambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa gũthoga rĩu atinangie kura. Nĩ egũthiĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ, nĩ egũcaria mũndũ ta wa Kĩharũ, nĩ egũthiĩ acarie mũndũ ta wa kũrĩa gwĩtagwo kũrĩa twĩtaga kwa wa igũrũ gwĩtagwo atĩa? Kirinyaga. Kirinyaga. Ona kũu no gũcaria candidate arehe, na hota gũthiĩ kinya rĩu Meru nĩ egũgĩtiga nĩ ũndũ wa Kindiki, atigĩrĩre atĩ kura ici nĩ ũgũtinangio maita ta matano kũgĩtigithia ithandũkũ rĩmwe. No mũnyaka nĩ atĩ andũ nĩ moĩ, na rĩu me mbere ya kahinga atĩ nĩ moĩ ĩno yothe nĩ mĩtego na matigetĩkĩra mĩtego. Koguo ũndũ ũcio nĩguo ndakuona nĩguo ciaca cia kĩrĩma icenjetie igakinya hau, nĩ ũndũ wa andũ kũgũra kũmenya. Otherwise ndũngĩmanyita ta metoro kana ũmathitũkĩre ũmaambush, ũngĩona ũngĩmarehera ũ wothe arĩ blame what later. Koguo harĩa tũthiĩte nĩ atĩrĩrĩ, andũ aitũ nĩ marucĩte na ona rĩu ona matirĩ maratiga kũruci, tondũ ũngĩrora haro ciothe rĩ, iroretio kĩrĩma. Goons irarehirwo ũtukũ thutha wa mũthenya wa ũrĩa ũrarĩ na demonstration. Maracokire mararehe goons kũrĩa gwĩtagwo Gĩthũrai, mararehe goons Kĩhunguro na Rũirũ cia gũ terrorize, na nĩ thutha wa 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 already wa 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 demonstration. Nĩkĩ gĩtũmi? Nĩ twathiĩ hathara ĩyo, twathiĩ gũtirĩ mũndũ ũra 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 ũreciria nĩ hathara tũrathiĩ. No watuongerera nguni ithiĩ na mbere gũ terrorize, ũrenda gũtuonia atĩa? Ũrenda gũtũma itũra rĩrĩ economically, ũguo mũthuri auga, rĩtuĩke nĩ rĩatuĩka kĩonje, na nĩgetha andũ aitũ arĩa mena ũhoti a Maathai supermarket, andũ magũtwo a Maguna supermarket, andũ arĩa angĩ marehota gwitũ mahotomio kĩuchumi, na nĩgetha tũtige gũkorwo nĩ tũrehota. Na hau niho tũrenda kũnyitĩrwo mĩgwete. No andũ aitũ magire kũmenya atĩ ici ciothe nĩ gimmicks, ici ciothe nĩ game cia gũtũhũrithania. Thank Na you. magũre kũmenya atĩ kinya ahũri a biacara, kinya arĩa me Nairobi ĩno tũrĩ gũkũ CBD, atĩ tũrahũrwo gĩũteti economically tũkĩgeria kũninwo, na nĩ wega tũkorwo twĩ mbere ya kahinga nĩgetha twĩharĩrie twĩ hamwe. Thank No you. tũtigacokie mĩguĩ kũhũrana ithuĩ enyewe. Thank you, Ithuĩ thank tũrore you. thũ itũ kũrĩ ĩrĩ. Thank you, thank you mheshimiwa. Angĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũcenjetie mũhĩndĩ, nĩ tũkwenda kũrania nĩ kandi ĩno ĩrĩkũ ĩragĩthakwo rĩu na maandamano kĩrĩma-inĩ. Mbere ndaya, reke nyambe ndirikanie mwĩroreri wa Kameme TV atĩ tũthiaga tũgĩkũririkanagia, tũgakũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana, na tũgakũririkania mĩeke ĩrĩa wĩnayo ona nginyagia ya kũigithia. Na rita rĩrĩ kambuni ya Farmhold Ventures Limited nĩ marakũrehera project njerũ, na project ĩno ĩtagwo Baraka Gardens. Project ĩno ĩkoragwo ĩrĩ kilomita 1 tu kuma barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Garissa, na nĩ broti ya mũigana wa 50 by 100, ũrenderio na ciringi 155,000, broti ya 50 by 100, na bei ĩno ĩtukanĩtie nginyagia mbeca cia kũruta taito, hatakĩrĩ na marĩhi. Koguo warĩha 155,000, no gataito rĩkĩgĩra kũringana na ihinda rĩrĩa magũgĩkũhe, na no ũkĩone mũgũnda wa kuota nuthu ĩka 1 gũthiĩ na mbere ũguo nginyagia harĩa hihi mabataro maku magĩkinyĩte. Ũngĩgĩbatara ũhoro ũyũ na njĩra nyandandũku ũguo na ciũria kĩmwe kana igĩrĩ iria ũngĩgĩbatara gũcokerio, macerere kũrĩa Rũirũ, kũndũ gwĩtagwo Doctors Plaza, ngoroba ya kerĩ, na makoragwo mang'ethanĩire na Cooperative Bank. Na ningĩ no ũgĩthiĩ kũrĩa Thika, makoragwo Maisha Heights, ngoroba ya gatatũ, makang'ethanĩra na Thika Bazaar. No ningĩ ona thimũ no njĩra njega ya kwaranĩria na Farmhold Ventures Limited tondũ no ũmahũrĩre 0704 000 333 nĩ magũkorwo magĩgũthikĩrĩria na magĩtangĩkĩra mabataro maku. 0704 000 333, ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũngĩkinyĩra Farmhold Ventures nayo. Nĩ ngatho mũno mũno. Tũrathiĩ na mbere na gũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa marakĩhutia bũrũri na no magĩkoretwo makĩonekana ũrĩa maragĩthiĩ. Mũno mũno tũrenda tũrongorerie kĩrĩma, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩndĩ, mheshimiwa nĩ atarĩria na auga gũtirĩ ũndũ ũcenjetie kĩũteti, na haha mũico-inĩ nĩ arĩkĩrĩria na kũgweta ũhoro wĩgiĩ nginya ũrĩa goons ciratwarwo. Mũthenya wa ira Rigathĩ wa Gachagua nĩ araririe na andĩki a mohoro na arauga atĩ andũ aya nĩ gũtũmwo maratũmwo kũrĩa kĩrĩma-inĩ hena itanya rĩho rĩa kĩũteti. President William Ruto nake no aragĩcokirie na arakĩũria gũkĩheanwo ũira, no gũgĩkorwo kwĩna ũira kana hihi gũtakĩrĩ. No warora ũguo, nĩ kandi ya mũthemba ũrĩkũ ĩrathakwo ya kĩũteti kĩrĩma-inĩ kũgerera goons na maandamano? Reke njoerere harĩa ngũtigĩte ha kũhotomia economy ya Mount Kenya. Na reke njuge to wĩgiĩ Mount Kenya, he no nginya twĩrane ma, na nĩgetha twĩrane ma he kĩndũ gĩtagwo myth. Myth ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? He Nĩ ta wĩtĩkio wa mũthemba ũtarĩ wa ma. Ĩĩ. Hena myth ithatũ irathiĩ na mbere bũrũri ũyũ, na nguga ũguo ta mũndũ ũroraga ũhoro wa political economy. Myth ya mbere nĩ ũhoro wa kwĩrwo ũyũ nĩ ũthutũkania wa iruka, intergenerational. Na nĩ ngũkũhete mũhano, he borithi cia Gen Z irahũra Gen Z, kana ũgakora ona andũ a rika rĩmwe matiraiguana ũrĩa bũrũri ũikaire. Na mĩciĩ ũngĩrora, aciari matirarũa na ciana na nĩ maumĩte iruka itiganĩte. Ĩyo nĩ myth ya mbere. Ya kerĩ nĩ ũhoro wa kuga myth ya gĩkabira, tondũ rĩu wĩ bũrũri wa kwahana ta he kwĩna ngũyũ, tũkauga aca, nĩ kabira ĩno ĩrenda kũhũra kabira ĩno ĩngĩ. Nĩ ũronire Twitter X mũthenya ũngĩ andũ makiuga #WeAreAllKikuyus. Nĩ kuga ũhoro ũyũ mũrenda gũtũrehera wa ũkabira tũtirenda. Ĩyo nĩ myth ya kerĩ. Myth ya gatatũ nĩ ũyũ andũ kuga andũ Kenya matirenda ũtongoria, matirenda bũrũri ũgacĩre. Ta rĩu ĩ Ngũnjiri, we no ũcine gwaku? No hinya. To hinya. Ona ndingĩcina. Ndũngĩcina gwaku. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, goons aya makĩrehwo nĩ tondũ hena myth ici no nginya irehwo nĩgetha gũtuĩke atĩrĩrĩ, andũ aya matirenda bũrũri, matirenda kwagĩre, nĩ ũkabira marenda, nĩ iruka irarũa, nĩ intergenerations irarũa. No nginya nguonie myth, tondũ ũrĩa tũkuma ũhoro-inĩ ũyũ no nginya tũkorwo na ma na kĩhoto, truth and justice. No nginya indo icio igĩrĩ itwarane. Rĩu reke njũke hau he kĩũria specifically. Ngarora intention ya ũhoro ũyũ nĩ gũtũgayania. Mũthũngũ amĩtaga divide and conquer, tondũ rĩu mũndũ angĩkĩingĩra ta gũkũ studio atũme tũrũe ũũ tũrĩ atatũ ũũ, nĩ kuga tũtingĩthiĩ njĩra ĩmwe. Na rĩu ĩ ona ibuku rĩega Kĩrĩkanĩro gĩgatwĩra two cannot walk together, andũ erĩ matingĩtwarana nginya maiguithanie. Nginya maiguithanie. Ngona he ũhoro ũcio wa kũgeria kũgayania andũ, na to Gĩkũyũ, tondũ no nginya tũririkane Kenya ĩ kabira nyingĩ, 41 kana 42 tribes. Nĩ kũgeria kũgayania bũrũri, na ngona ũhoro ũcio ti mwega, tondũ ũngĩgayania andũ matingĩthiĩ thabarĩ ĩmwe. Na reke ngwĩre, protest nĩ ironanirie mũno mũno cia last year Akenya, nĩgetha tũkinye harĩa tũrenda gũthiĩ, Akenya me ready kũnyitana mathiĩ karũgendo kamwe. Na nguona maũndũ marĩa marahanĩka nĩ kwenda gũtũgayania, nĩ kwenda gũtũgayania nĩgetha tũtigathiĩ thabarĩ ĩmwe. Warora itanya rĩu rĩa kwenda kũgayania, nĩ ona tarĩ rĩkinyanĩra? Nĩ hinya, nĩ hinya, tondũ wa maũndũ merĩ. Akenya nĩ mamenyete ihoto ciao. Akenya nĩ mamenyete ihoto ciao. Ũngĩrora wega 2017 gĩthurano gĩakanjwo, nĩ ũrakĩririkana gĩakanjwo, he ũndũ Chief Justice augire rĩo, David Maraga akiuga atĩrĩrĩ, the greatness of a nation, ũnene wa bũrũri ũthianagia na fidelity to the constitution, ũrĩa mũrarũmĩrĩra gatiba. Katiba. Andũ nĩ mamenyete ihoto ciao, andũ makamenya mũngĩkorwo na bũrũri mwĩna lawlessness, hatirĩ ũndũ ũramũtongoria ta bũrũri, hatirĩ handũ mũngĩthiĩ. Wa kerĩ, andũ nĩ marauga tũtirenda kũgayanio nĩ atongoria, tũtirenda kũgayanio nĩ atongoria, nĩ hakorwo hena hinya mũno. No rĩu no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ, ona tũkĩregaga kũgayanio, ĩgũka at what cost? Tondũ thaa ici ũngĩrora ĩũkĩte at cost ya andũ kũragwo, indo gũcinwo, indo gũthũkangio. Na ũrĩa ndĩrona ũhoro ũyũ wa kuga gĩthũri gĩthũri, ũtongoria wa gĩthũri ndũkũruta wĩra. Alright, mheshimiwa, ndereti ĩno ĩgĩthiaga na mbere rĩngĩ nĩ ĩronekana ona kĩrĩma ta hihi kwĩna mawoni matiganĩte. Atongoria arĩa makoragwo thĩinĩ wa kĩrĩma, tũkiuge Central Region, magakorwo rĩngĩ mena mũrũgamo ũrĩa menaguo. Atongoria arĩa magĩkoragwo na mũingĩ ũrĩa ũkoragwo rĩngĩ kũndũ ta Rift Valley, ndereti ĩno rĩrĩa ĩraikanĩrio ciugo ũguo president na mũnini wake wa tene na atongoria angĩ, gũkagĩa rĩngĩ ta kũngĩgĩa na hahũ, ndereti ĩno ĩbatiĩ gũtwarithio atĩa nĩguo nginya mũndũ ũrĩa wĩ Rift Valley, okorwo nĩ Mũgĩkũyũ, ndagakorwo akĩigua ta araikara na hahũ, na mũndũ ũrĩa wĩ Mount Kenya nake ndagakorwo akĩigua ta e ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo? Mbere nene reke andũ aitũ ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Ũthomaga thũ yaku na ũkamĩ study, ũkamenya kĩrĩa ĩrenda, intention yayo, ĩrenda gũkũnina na njĩra ĩrĩkũ. Ũmũthĩ reke ndĩmwĩre, ona mũngĩtinda mũkĩrwo no ona mũngĩheo iria nĩ William kana mũrehere mĩberethi ya maĩ every homestead, intention yao nĩ bad intention. Na njuge atĩ mũndũ ũrĩa wĩ Rift Valley, ruo rũrĩa araigua nĩ ruo rũraiguo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ, nĩ ruo rũraiguo nĩ Mũgĩkũyũ wĩ Bungoma, nĩ ruo rũraiguo nĩ Mũgĩkũyũ wĩ Gĩthii, Mũgĩkũyũ wĩ Migori, Mũgĩkũyũ wĩ Lamu na wĩ Mombatha. Tondũ hĩndĩ ciothe twerekerwo ũguo, tondũ andũ aya harĩa marendete gũtũiga na broad based ĩno nĩ gũtũrehe 41 against 1. Na ngacokeria ngatho mũthuri ũyũ njirani na athuri acio angĩ metirwo mwagate broad based makĩrega, tondũ hau twendaga gũikio gacegũ kau nĩ karemire. Ĩyo yarĩ rĩarĩ warĩ mũtego wa mbere, tondũ mũ president nĩ amĩkĩte sure ngwamba kũrehe Kalonzo na Raila thirikari-inĩ nĩgetha ngĩikia Gachagua nja, gakorwo nĩ rũrĩrĩ rũmwe rwatigwo rwĩ rwiki nja. No mũtego ũcio nĩ waremire nĩ ũndũ wa Ngai gũtwenda, na nĩkĩo ũmũthĩ Ruto nĩ mũmaku mũno, tondũ harĩa eciragia gũtũikia irima rĩrĩa aremire gũkorwo nĩho atũikia. Na ũmũthĩ tũkagĩa na arata aingĩ atĩ waikũrũka wathiĩ Ikamba-inĩ, wathiĩ Mombatha, wathiĩ Taveta, wathiĩ Western, nĩ arata acio nĩ mũraria lugha ĩmwe. Ũndũ ũcio ti ũhoro mũhũthũ harĩ mũthamaki ũrĩa sitting, tondũ mũtego wake nĩ mũtegũku. Na ngũiga kĩrĩa kĩngĩteithĩrĩria Mũgĩkũyũ na nĩ gũkorwo atĩ harĩa hothe arĩ gũikara te gwake mũciĩ. Nĩ tũĩ ruo rũrĩa rũkaga Rift Valley, tondũ anga nĩyo ĩtanaga against them na nĩ mahutahutagio mũno. No ndĩmwĩre andũ aitũ, tũtingĩkira nĩgetha ithuothe tũkue. Koguo tũngĩkirĩra mũndũ ũyũ ithaa rĩrĩ kwage kwario, Gachagua age kwaria, Gakuya mage kwaria, atĩ nĩgetha tũtikahutio nĩ harĩa harĩa tũrĩ, andũ aitũ nĩ tũgũthira, tondũ mũngĩrora harĩa tũroretio nĩ irima. Thank you, thank you. Mheshimiwa, njĩtĩkĩria tu wambe ũnyitĩre rĩciria rĩu, wambe ũrĩnyitĩrĩre oro ũguo, twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũgũcokereria ihinda rĩtarĩ coho thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Arahũka Rĩkĩratha. Ũrerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, We are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Gatano tarĩki 11 mweri wa mũgwanja, kambuni ya Pwani Oil nĩ ĩgacera itũra rĩa Kanjuko mwena wa Gĩthũngũri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ magoka gũkuonia njĩra njega cia gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sawa Milking Jelly mokĩte gũkũguna ũrĩmi-inĩ waku. Nĩ Friday tarĩki 11 mweri wa mũgwanja kũrĩa Kanjuko Gĩthũngũri. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku, ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte, ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa, hihinya star 811 star 487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, ũkenie arĩa othe marakũhũrĩra thimũ star 811 star 487. Ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ na tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya arahũka rĩkĩratha rũcinĩ rũrũ, tũrarĩrĩria ciĩgiĩ ũteti ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere mũno mũno, tũkĩrongoreria na kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere Mount Kenya. Hihi nĩkĩ kĩratũma ĩrongorerio, angĩkorwo nĩ ĩrakĩrongorerio ta ũrĩa gũgĩkoretwo gũkĩrĩkana, na mũthia mũthia kũrĩcoka gũikare atĩa? Mheshimiwa, nĩ njũĩ na rĩciria ũtekũrĩkĩrĩirie, njĩtĩkĩria tu nyambe thome ndũmĩrĩri ĩmwe nĩguo ũigue meciria ona ma Kenya ũrĩa maragĩthiĩ, ũcoke ũrĩkĩrĩrie rĩciria rĩrĩa uma narĩo. Mũndũ ũgwĩtwo Willy Njoroge arauga mĩrũrũngano ndĩrathira because the mind of old generation nĩ ngũrani na meciria ma Gen Z generation, generation focus, old generation ĩra focus na gĩthurano, no Gen Z mara focus na change of system. Hau mũhĩndĩ nĩ ngwenda kũigua meciria maku. Mũndũ ũngĩ egwĩtwo mũndũ ũngĩ arauga atĩ unless mkubali the system of democracy is rotten, the system which is best for us is godly system. Macio nĩ mamwe ma meciria marĩa marakĩheanwo na andũ angĩ aingĩ magagĩthiĩ na mbere makiugaga makĩrĩ o mũtambo-inĩ. Mheshimiwa, hena rĩciria ũtekũrĩkĩrĩirie tũkũranĩtie ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa nao makĩrĩ nja wa mĩhaka ya kũrĩa gwĩtagwo Mount Kenya, mabatiĩ gũkua ndeto ĩno na njĩra ĩhana atĩa, mũno mũno arĩa makiumĩte kĩhumo kĩao nĩ Mount Kenya, na magagĩthiĩ imatha kũndũ na kũndũ? Ũndũ ũrĩa ngiuga nĩ atĩ hĩndĩ ya iringa andũ macokanagĩrĩra hamwe, na nĩkĩo ũcũthagĩrĩria ũkona tũngĩroria Ukraine rĩrĩa maratuĩkire attacked, ũronire andũ acio Ukrainian, mũndũ wothe wĩna hinya na mũndũ wĩna technology aracokaga mũciĩ, agatiga mawĩra kũrĩa arĩ, akamba gũthiĩ gũthara kwao. Israelites ũguo nĩguo mekaga, atĩ kwao gwatuĩka attacked, they all get back home, mambe mateithie haro cia kwao. Ũmũthĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ Mũgĩkũyũ atakwo wa kĩrĩma, atĩ Mũgĩkũyũ wa Rift Valley ti attacked, na Mũgĩkũyũ ũrĩa wĩ Bungoma ti attacked, na ũrĩa wĩ Lamu ti attacked. Rĩrĩa rĩrĩa onaga tũkiuma haha tũgathiĩ Lamu kũhũranĩra ihoto cia andũ a Lamu, tondũ nĩ Agĩkũyũ aitũ na kũrĩa marĩ nĩ Kenya, na Lamu ti republic by itself, ĩyo nĩ under Republic of Kenya. Koguo tũkoiga ihoto cia mũndũ harĩa hothe arĩ, katiba nĩ cigitĩrĩte. Koguo gũtige ũhoro wa ũthutũkanio gũtũrehera atĩ kareno na kareno kana Aya na aya, we must say no, tondũ harĩa bũrũri ũkinyĩte after independence, we are 60 years, na tũtingĩcoka thutha kũrĩa tũimire, na the country has to move on. Koguo tũkerana atĩrĩrĩ, kĩhoto kĩa Mũgĩkũyũ ũrĩa wĩ Bungoma kĩahĩtirio kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩtura kĩratũ kĩu kinya Mũgĩkũyũ ũrĩa wĩ Meru, ũrĩa wĩ Embu, na ũrĩa wĩ gĩtarũ kĩa Mũrang'a, ũrĩa wĩ Nairobi, na ũrĩa wĩ Nairobi rĩrĩa akanyagwo, tukamenya kĩhoto gĩake nĩ kĩhoto kĩmwe na ũrĩa wĩ Lamu. Na nĩgetha twaragia ta andũ acio angĩ, tũgacokanĩrĩria hinya witũ hamwe, ona ngorwo tũrĩhanĩrĩirie, kũrĩhanĩrĩria gwitũ ndikugĩte no ihoto ciakinya kũigĩrĩrwo metha igũrũ, tũkaigĩrĩra kĩhoto hamwe na tũkoya ikinya rĩmwe. Na ndĩroiga gũtirĩ kĩndũ gĩgũtũteithia gũthiĩ na mbere ta gũkorwo atĩ nĩ tũrĩkinyaga handũ ihoto cia cira. Na ngwenda kuga ũyũ ũrarĩrĩria ũhoro wa ihoto cia thaa ici, kũringana na nyamũ icio wathoma, nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra kĩhoto kĩu kĩa immediate, atĩ korwo system no icenjie now. No cingĩkĩrema rĩ, no tũtororange bũrũri ũyũ ũthire, no tũcire Kenya nĩkuo kũngĩ tũngĩta Kenya rũciũ. Koguo kũngĩkorwo maũndũ marĩa mekuo, no tũkũhũthĩra njĩra ciothe cia mĩgomo na ndũ ciothe iremwo nĩ kũingata William, tondũ ti atĩ tũtigeretie, no tũgeretie rĩ, twagĩrĩire ithuothe gũcokanĩrĩra hamwe kũũria nĩkĩ constitutionally twagĩrĩire gwĩka nĩ gũtigĩrĩra ũguo nyũmba ĩ nene noguo ĩhurunjũkĩte all over nĩ twacokia cokereria ammunition citũ ciĩtagwo rithathi, ĩtagwo ya kura, ciothe hamwe, nĩgetha mũthenya ũmwe tũikie ithandũkũ rĩmwe, tũkorwo atĩ nĩ twekombora mbaĩ-inĩ ĩno. Tondũ ũhoro wĩgiĩ wa kura ti ũndũ mũhũthũ mũno, na andũ nĩ monaga tarĩ ũndũ mũhũthũ. Na kura, reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta andũ arĩa maheaga mũthenya ũcio gĩtĩo, tondũ ndĩkagwo maita merĩ mwaka, mĩaka 5, ĩkagwo mũthenya ũmwe. Ũgathondeka thirikari ĩkagwatha mĩaka igana, na kũingata thirikari njĩra ĩrĩa ya kĩhoto nĩ mũthenya ũcio wa kura. Kũingĩra mbeũ njĩthĩ, ona mwĩna marakara maingĩ ũguo, mũkĩgeragia njĩra icio ingĩ mũrageria, ĩtĩkĩrai gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo rĩthathi ya gũikia kura, mũkorwo na kura mĩhuko yanyu, atĩ mĩtego yanyu yothe ĩngĩrema, no mũtigwo na mũtego ũcio ũmwe ũcio ũtarũgaga, na nĩgetha mũnyitanĩre na Kenya arĩa angĩ, mũgĩkĩre gĩkĩro kĩu, mũthondeke thirikari njerũ. Alright. Thank you, thank you, thank you. Mũhĩndĩ, o tũkĩiguaga ndũmĩrĩri ĩyo tũgũthomete, hihi no nyende kũigua meciria maku na njĩra nguhĩ, no ningĩ no tũkwenda kũrania atĩrĩrĩ, gĩtarũ kĩa Mount Kenya wakĩrora ũguo rĩ, nĩ gũtuĩka gĩtuĩkĩte exposed. Exposed nĩ ta kuga yani nĩ ta gĩtigitĩrĩtwo kĩũteti, ũndũ atĩ rĩu mũndũ eciria rĩngĩ nĩ egũka gũgĩtharĩkĩra, aroka agakora hena gacĩra, yani ti kũndũ kũirigĩre kĩũteti. Ona ũtanamũhe mweke ũcio, reke nyambe ngwĩtwo kiugo kĩmwe ta mũthuri. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, no wega nĩ kũringana na ũteti wa ũmũthĩ, tondũ ũteti wa ũmũthĩ ũratũkorire hau, tondũ ũmenye tũtirĩ na mũndũ, ti Mũgĩkũyũ ũikarĩre gĩtĩ, na ithuĩ tũrathurire mũndũ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ. Koguo kĩrĩma gĩkĩ nĩ kĩrahũthĩkire gũtua mũndũ mũthamaki, na hĩndĩ ĩyo arakuĩtwo tarĩ we kingpin wa kĩrĩma, tondũ nĩ tũramũhete mweke ũcio. Rĩu nĩwe ũtetĩkĩtie atĩ kĩrĩma nĩ gĩkoragwo nene na no gĩtindie, na rĩu koguo nĩ kairĩtu nĩ karagĩrĩre njĩra, no nĩ wahota gũka mestari gagoka gwaku, no gagacoka kwao, atĩ thabarĩ ĩno mũtikũhota gũthiĩ hamwe. Ũngiuga atĩrĩrĩ, gaka kaba ndigĩrĩre atĩ gwakua kĩa hinya, ona kaba ndigeke ngero. Rĩu koguo hau nĩho tũrĩ na twĩho, tondũ mũthamaki ũrĩa wĩkuo nĩ aramenya mũtarĩ kuo gĩtarũ gĩkĩ kĩeherete nĩ ta mũndũ wĩ njaga. Thank you. Koguo njaga ĩyo nĩho tũrĩ. Thank you, thank you. Rehe meciria maku, tũkĩigue gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ ona tarĩ gũtuĩka gĩtuĩkĩte exposed, atĩ mũndũ enda kũingĩra araingĩra na ageka ũrĩa ekwenda. Nĩguo ngũnjiri ngĩcokia kĩũria kĩu, he mũthuri wĩ kũrĩa Kiambu twĩ break ĩtagwo Mr Gakuo, aranjĩra ngeithie mũthuri Gakuya, ĩtagwo Gakuo, nĩ wageithĩka. Reke njuge he andũ ngũcoka ngũcokerie kĩũria kĩu. Gũtirĩ gũtuĩka exposed, tondũ ngũhe ngerekano, ũmũthĩ ndĩ Mũmbaruya, nyone Ngũnjiri akĩenda kũhũra Mũgĩkũyũ, ndũgecirie tondũ ndirĩ Mũgĩkũyũ nĩ gũkena ndĩrakena nĩ ũhoro ũcio. Na Gen Z nĩ maratũririkania onokorwo twĩ kabira nyingĩ, nĩ marenda kũregana na ũkabira. Nĩ kuga no wĩcirie aya me exposed, tũkũmahũra tondũ nĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kana Baluya kana Ikamba, ũgeciria we mũndũ ũtarĩ wa rũrĩrĩ rũcio nĩ arakena nĩ ũhoro ũcio. Na nĩho Gen Z maratũririkania, marenda the face of Kenya, marenda the face of Kenya, tondũ Kenya twĩ othe twĩ the republic. Koguo gũtirĩ na exposure ũguo, nĩ andũ kwĩĩra makauga atĩrĩrĩ, tũngĩhota kũhotomia, na kũhotomia gũkũ to gĩciaca, nĩ kũhotomia kĩmũhuko, tondũ ngũnjiri mũndũ angĩkũhotomia kĩmũhuko Nĩ ũkwaga thauti. Na nĩho haroretwo, na nĩkĩo ũronire atĩrĩrĩ, goons matirokaga kũhũra andũ iboko mainũke, marokaga kũiya supermarket, gũcina, gũcina petrol station, gwĩka maũndũ maya. Ũkarora atĩrĩrĩ, kũhotomia gũkũ ĩ, nĩ njĩra ya kĩmũhuko. Na mũkona atĩrĩrĩ, tũngĩgĩ ikono ĩ, nĩ sabotage, ĩtagwo nĩ sabotage. Nĩ kuga gũtirĩ na exposure ĩyo, no na harĩa ĩho ĩ, no nginya gũkorwo na insiders marahotithia ũhoro ũcio. Na no ũkorwo wĩ mũtongoria ũrona gwaku ũgĩkwo maũndũ ta macio na hatirĩ ũndũ ũreka, tondũ no ũkorwo wĩ mwena-inĩ wa mũbango ũcio. Na njoke njuge ũndũ ũkũrĩtie Mheshimiwa Gakuya. Ũngĩrora maũndũ marĩa marathiĩ mbere Kenya thaa ici, to Kenya, hena ũhoro ũyũ wa ndiũĩ ingĩta atĩa, polarization, andũ kwaga kũiguana. Na to Kenya, wathiĩ mabũrũri mangĩ ũgakora he andũ mararũa, he kabira irarũa, he andũ mararũĩrĩra nginya mĩhaka, boundaries na maũndũ ta maya. Maũndũ maya tũrona Kenya nĩ marahanĩka nginya nja ya Kenya. Woka Kenya makahanĩka na rũrĩrĩ, makahanĩka na political parties. Na kĩhonia nĩ andũ, na nĩ ndĩraria ũhoro wa kĩhonio mũno, tondũ haha tũrĩ thutha mũtheri, ona twarĩkia maũndũ maya mothe no nginya tũrĩetha gacĩra ga kumĩra. No njokere hau ũkuga atĩ twĩ exposed, andũ nĩ mararega, andũ nĩ mara push back, makauga atĩrĩrĩ, ona tukiuga ũhoro wa gĩthurano, na reke njũke hau, mheshimiwa, ona tukiuga ũhoro wa gĩthurano, bũrũri nĩ andũ. Ũmũthĩ ũyũ kũngĩgĩtuĩka andũ othe nĩ mahũrwo, andũ othe nĩ magurara me thibitarĩ, andũ othe nĩ marathwo kũgũrũ, andũ othe nĩ marwara, gũtirĩ na SHA ĩraruta wĩra, andũ matirathoma, gũtirĩ andũ athomu, gĩthurano kĩu gĩoka onokorwo nĩ 2027 kana 2032 kana 2037, nĩ ao magagĩthurana, mũgagĩkorwo mũgĩthurana kĩ? Nĩgetha tũririkane ta bũrũri, indo ta gĩthurano, ũtongoria ũtanakinya he maũndũ macio, tondũ ici nĩ processes, hena mũndũ kĩũmbe, na no nginya tũgitĩre muoyo wa mũndũ, no nginya tũgitĩre biacara ya mũndũ, tondũ tũngĩgĩkinya 2027 na gũtirĩ mũndũ ũngĩkiuma ũrĩrĩ, nũ ũgagĩthiĩ gũthurana? Hau nĩho ngũtigĩra. Ũhoro wĩgiĩ system na meciria macio makũheanĩtwo, mbeũ njĩthĩ ũrĩa mareciria na andũ arĩa rĩngĩ magĩikangĩtie matukũ ũrĩa mareciria. Mbeũ njĩthĩ ngwĩciria harĩa makinyĩte ũrĩa mareciria, marauga atĩrĩrĩ, nĩ tũĩ ihoto citũ, nĩ tũramenya bũrũri ũrĩa tũrenda. Magakiuga atĩrĩrĩ, ta rĩu ĩ, mũndũ thaa ici wĩna mĩaka 20 nĩ aramenya kahinda karĩa ke mbere yake nĩko kaingĩ. Aya andũ ethĩ marauga atĩrĩrĩ, wa mbere tũtigwĩtĩkĩra gũthũkĩrio bũrũri, no wakĩra onokorwo tũtirenda gũthũkĩrio bũrũri twĩ andũ ethĩ, tũtigwĩtĩkĩra kuonio ĩno nĩ mbara ya iruka, tondũ aya marerwo intergenerational karĩa akĩrĩ aciari ao matigwĩtĩkĩra kũhane ta mararũa na aciari. Andũ ethĩ marauga atĩrĩrĩ, na haha nĩ ngũ insist njuge atĩrĩrĩ, andũ ethĩ nginya nĩ marauga atĩrĩrĩ, ona atongoria arĩa ethĩ matararia mũgambo witũ, onao tũtiramenda. Nĩ marauga ũguo, nĩguo marauga he bũrũri tũramenya, he bũrũri tũĩ, na ũmenye aya mathomire na free education, eh? Kwa hivyo nĩ andũ athomu biũ. Marauga mũndũ ũtararia mũgambo witũ tũtirenda. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra harĩa tũkinyĩte bũrũri, ũhoro ũyũ wa divide and conquer ndũkũruta wĩra. Alright, thank you mũno mũno. Njĩtĩkĩrie nyambe ndirikanie mwĩroreri wa Kameme TV atĩ rĩu arĩ na mweke mwega mũno angĩkorwo kwanja wĩ mũrĩmi wa ng'ombe ya iria na nĩ ũrakĩenda ĩkĩkũnengerere iria rĩothe ĩtegũtigio na gatata, atĩ ũngĩhũthĩra maguta ma Sawa Milking Jelly nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka na ũkĩgunĩka, na tondũ maguta maya nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ mega ma gũkama, nĩ mega nginya ma moko, nĩ manyorokagia guoko ũguo, wahutia ng'ombe ũguo nayo ĩgakĩigua nĩ ĩkwenda gũkĩrekereria iria rĩu oro wega, tondũ ningĩ ũngĩkĩmĩhutia na moko makĩhana ta makĩũmĩte mũno, no gũgũkĩrehe thĩna. Sawa Milking Jelly makoragwo marĩ manyoroku, magatigĩrĩra ng'ombe yaku ĩrakũnengera iria rĩothe hatarĩ kũhitha ona rĩigana atĩa. Maguta maya no ũmagũre kũringana na ũhoti wa mũhuko waku, tondũ kwĩna ithimi cia mililita 200. Miririta 90 na miririta 50, koguo gũtirĩ mũndũ ũraikio nja atĩ ndangĩhota kũgũra maguta macio. Na ũhoro mwega kũrĩ aikari a mwena wa Gĩthũngũri nĩ atĩ rĩu mũthenya wa rũciũ wa tarĩki 11 mũthenya ũyũ wa gatano nĩ gũgakorwo na mathomo macio ma gũthomithania ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra Sour Milking Jelly nĩguo mũndũ agakĩhota gũkĩgĩa na umithio, na nĩ ũrakĩũrio atĩ ũgakĩnyitanĩra na kambuni ĩno ya Pwani Oil ĩrĩa nĩyo thondeki ya Sour Milking Jelly nĩguo makorwo magĩgũthomithia. Nĩ magakorwo kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri gũthomithania na ũgakĩũrio na njĩra njega ũgagĩkorwo ũkĩyumĩria nĩguo ũkĩmenye ũhoro wĩgiĩ maguta macio. Na nĩ tũgũgĩtanya atĩ mũthenya wa rũciũ andũ nĩ magakĩyumĩria, ona arĩa makĩrĩ icigo ingĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu ona kũrĩa kũngĩ. Ũhoro ũyũ nĩ wa arĩmi othe, ti wa atĩ gĩcigo kĩna. Tũgĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa studio, mheshimiwa, reke njũrie kĩũria kĩa ĩmwe kwa ĩmwe, kĩũria gĩtarahana ta tũrathiũrũrũka mũno rũthingo. Gĩkũyũ-inĩ rĩ, kwĩna haro gatagatĩ ga Gĩkũyũ na Gĩkũyũ? Aho rĩu ingiuga nĩ atĩ gũtirĩ haro. Ĩrĩa ĩkoragwo kuo no ya ateti, no ti ya raia, tondũ ateti, kũrĩ ateti maregeire kwa mũndũ wĩtagwo William Ruto, na andũ marenda kũigua atĩ tondũ nĩo marakama thaa ici na nĩo mararĩa Blue Band, koguo makaigua o narrative ĩrĩa magĩrĩire gũtwara Gĩkũyũ-inĩ whichever way. Na nĩ ũrakĩmona magĩthiũrũrũka na nyamũ iretwo empowerment program. Nĩ ũramerorera, nĩ ũramathikĩrĩria makĩaria, nĩ ũramona. Koguo haro itirĩ kwĩ raia ĩrĩa ĩtagwo common man thĩinĩ wa Kikuyu land. Haro ĩna ateti kana atongoria, tondũ gũkĩrĩ arĩa marauga njĩra ĩno tiyo tũgũthiĩ, na kũrĩ arĩa marauga tũgũkua na ũyũ. Koguo rĩrĩa maragĩkwo na Kasongo, no nginya makĩrehe mbara, na mbara ĩrĩa ĩkuo nĩ ũteti, ti mbara ya raia. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra mũraia nĩwe gĩcungi, tondũ ateti aya othe mũndũ ũrĩa macunga no raia at the end of the day. Na kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ ũmenyo harĩ andũ, tondũ andũ marĩkia kũmenya nĩ mekũmenya ngati nĩ irĩkũ, nĩ mekũmenya tũkũnia nĩ tũrĩkũ, na nĩ mekũhota gwĩthuranĩria ngano na thawani. Rĩu nĩ ũreciria President William Ruto nĩ araigua ta aratuĩka threatened na atongoria arĩa tũkiuge makiumĩte gĩtaro kĩa Mount Kenya na hihi matiramũnyita mbaru, hihi agakinya handũ agatindĩkwo mũno akanjĩria gwetha njĩra ingĩ rĩu cia kũrehe guoya? Ũndũ wa mbere, president is already threatened. Na ndĩrakwĩra akorwo kwĩ mũndũ wĩtigĩrĩte gĩthurano kĩrĩa kĩroka nĩ president. Na ira nĩ ũraiguire agĩkwĩra, arauga akorwo mũtigũgĩeterera 2027, mũrenda kũnyingata ũmũthĩ, nani nĩ ngũgathia, nĩ ngũrega. Ũrona ũhoro ũcio? Koguo na akageria kuga atĩ ũhoro ũyũ kũrĩ ateti arĩa maũtindĩkĩte nĩgetha mamũikie nja. No korwo no ũthikĩrĩrie rĩrĩa rĩothe Gachagua na timu yake makoretwo makĩaria, message ĩrĩa matwaraga kana ĩrĩa moigaga one term. Koguo gũtirĩ, matimwĩraga atĩ ainũke rũciũ. O nĩ metĩkagia atĩ ihinda rĩake nĩ ekũrĩkĩrĩria, no moigaga rĩtirakĩra kĩ. Koguo mekagĩra pegi yao harĩ gĩthurano gĩgũka. Koguo in short, gũtirĩ president. Nĩ ũkĩiguĩte andũ a Kĩaru nake makĩaria, nĩ ũiguĩte mũndũ wĩtagwo Kamket akiuga nĩo makoragwo na secret weapon ya gũtwara mũndũ mĩaka 20 ya Moi. Nĩo makoragwo na ũkaigua Sudi akiuga gũtirĩ kuoneka president thĩinĩ wa Africa ũgũthiĩ tamu ĩmwe. Na mĩario ĩyo ndĩaragio nĩ ũndũ wa wega, nĩ ũndũ wa kuona kwĩna pressure ĩramatindĩkĩrĩria rũgiri-inĩ. No ũmũthĩ koguo mũthamaki harĩa akinyĩtio nĩ andũ aya, tondũ gũtirĩ kĩndũ kaga kũira ngũrano na kũimbĩrwo, no rĩu nĩ arona ũhoro ũyũ nĩ ũthire wauma Gĩkũyũ-inĩ, wathiĩ makabira marĩa mangĩ, wagũrwo, wathiĩ ũrorete gũkorwo atĩ ona gwake kũrĩa gwĩtagwo Rift Valley ũhoro ũcio nĩ wagomana. Koguo threat ĩyo ĩho, na president korwo no ahote kũ mute andũ arĩa metagwo spearheaders a kĩoneki gĩkĩ, ũguo nĩguo angĩenda, nĩgetha agĩe andũ a kũhũrana nake haro ĩno mahinda marĩa maroka, threat ya kũmũingata ĩkorwo ĩ at a lower pace. No mũtino nĩ atĩ ona ũngĩhingĩra othe, kĩoneki kĩrĩa kĩho gĩtingĩrũgama. Alright, mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩndĩ, ndathikĩrĩria mheshimiwa akĩaria, arauga atongoria nĩo magayũkanĩte gũkũ igũrũ, hihi ti mũingĩ, no no akĩmenya cia cia atongoria acio nĩ marĩ nyamũ ciĩtagwo cells. Koguo o mũndũ ndagĩte andũ ake angĩhota gũconvince. Na mbeca ici rĩ, no kũrĩ andũ magũrĩkaga na tamaa yacio. Kũrĩ andũ ũmũthĩ ona ũngĩgeria kũmagũra na mbia nĩ megũciria na matikithike no gĩkĩ kĩao. No nĩ kũrĩ andũ magũrĩkaga nacio. Ũguo nĩ ũrona a percentage, either 1, 2, 3% ĩrĩkorwo atĩ andũ aya matirĩ oike, kũrĩ ona andũ maramamũkĩria. Alright. Mheshimiwa akiuga atĩ kwĩna atongoria hihi mataraiguana gũkũ igũrũ. Nĩwamenya ciarũa gũkũ igũrũ nyeki nĩyo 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 hihi ĩrĩkĩũmĩra. Na na njĩra ĩyo njũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ma atongoria nĩ magayũkanĩte gũkũ igũrũ, gũkũ kĩrĩma-inĩ tũraria ũhoro wa Gĩkũyũ-inĩ, naguo mũingĩ ũkambĩrĩria gũtuĩka atĩ nĩ wanjĩrĩria kũũmĩra na njĩra ya biacara gwĩkwo ũrĩa cirekwo na maũndũ ta macio, mũthia mũthia warora nĩ ũkuona ta mũingĩ ũrĩ ũrĩtĩkĩra pressure ĩyo na ũthiĩ gacĩra karĩa ũratindĩkĩrĩrio? Na na tũraria ũhoro wĩgiĩ kĩrĩma-inĩ. Hena ũhoti wa ũhoro ũcio kũhanĩka tondũ andũ nĩ mathikagĩrĩria atongoria ao. Mũtongoria, reke ngwĩre Ngũnjiri, mũtongoria nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. He hĩndĩ, njoke kĩrĩkanĩro-inĩ hanini, he hĩndĩ Ngai arakarĩte mũno akauga arenda kũraga ciana ciothe cia Isiraeli. Akera Musa, tamba ũikare kando ĩ, aya ndĩrenda gwĩka atĩa? Kũmanina. Musa akĩra Mwathani atĩrĩrĩ, ũngĩmanina ndũrĩre ciugage warehire andũ aku ũmanine. Musa na ũmenye arĩ mũndũ, agĩtũma Ngai ona ena marakara maingĩ mũno, agĩtiga mũbango wa kũnina andũ. Mũtongoria nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, tondũ angĩkorwo Ngai nĩ arathikĩrĩria mũtongoria, ĩ andũ? Nĩ kuga ũhoro wa atongoria kwenda gũtũma twage kũiguana, gũtũma tũkorwo na divisions, ũguo Mheshimiwa Gakuya arauga, nĩ ũhoro wa ma. Andũ no magayũkanio nĩ tondũ wa atongoria. Na nĩgetha kũgayũkanio gũkũ gũke, hena maũndũ me hau thĩiniĩ. Hena ũndũ wĩgiĩ mobilization, hena ũndũ wĩgiĩ mbeca, tondũ mbeca nĩ iruta, tondũ ndũngĩnjĩra itoi ici goons irabunjaga kũndũ guothe matakũrĩhwo. Hena ũndũ wĩgiĩ mbeca, na hena maũndũ nginya megiĩ threat. Wakĩonio mwaga gwĩka ũũ nĩguo gũgũthiĩ. No njuge niĩ no nyende, tondũ rĩu ĩ, niĩ haha nĩũigua mheshimiwa auga common man, niĩ ndĩ common man ũcio. Niĩ nĩ ngwenda kwĩra common man Gĩkũyũ-inĩ, tũtigetĩkĩre kũhĩngĩcwo, tũtigetĩkĩre kũgayũkanio. No ona tũkĩregaga kũgayũkanio, tũthiĩ he atongoria arĩa marera andũ ma. Tondũ nĩ he ũhoro wa leaderless, tribeless na kĩ. No nona hoka indo ta ithurano no nginya kũrĩkorwo na mũtongoria. Tũthiĩ he andũ arĩa marenda gũtũhe Kenya ĩrĩa tũrenda. No hau hakĩũria kana atongoria no mahote kũgayũkania andũ. Yes. Tondũ nĩ atongoria na mena hinya, na mũgambo wao nĩ ũrĩ influence he andũ na he mũndũ ũyũ wa kawaida. Kwa hivyo andũ a Gĩkũyũ no magayũkanio nĩ atongoria. Alright. Ũkiuga atĩ hihi andũ mathiĩ he mũndũ ũrĩa ũraria ma, na nĩ kũronekana mĩena nĩ ĩrĩ. Kwĩna arĩa marakiuga ũũ, kwa mũhiano o tũkĩhũthĩra president na Rigathĩ wa Gachagua mheshimiwa, nĩ ũrona mararia maũndũ merĩ tofauti. Rĩu tũgĩthiĩ kũrĩ atongoria a Mount Kenya arĩa magayũkanĩte na mĩena ĩrĩ ngũrani. Nĩ mwena ũrĩkũ we kũringana nawe ũraria ma? Ta rĩu ĩ, ũngĩũria mheshimiwa ĩ, agũkwĩra mĩena nĩ ĩrĩ, mwena wĩgiĩ president na mwena wĩgiĩ Gachagua. Ũngĩnjũria niĩ ta mwananchi, mĩena nĩ yerĩ, andũ arĩa marenda kũrũmĩrĩra katiba na arĩa matarenda. Thirikari nĩ matuonetie matirenda kũrũmĩrĩra katiba. Ona ũyũ Gachagua nĩ auga nĩ mũndũ nĩ ũyũ 2027, formula no ĩrĩa, nĩ kũigĩrĩra kabirũ kuga nĩ ararũmĩrĩra katiba kana ndararũmĩrĩra katiba. Ngwĩciria niĩ ta mwananchi, o mũndũ ũrĩa tũkũreherwo, thirikari ya mbere nĩ matuonetie marenda kwagarara katiba, hau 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 hatirĩ na ũndũ. Aya me mwena wa opposition, tondũ nĩ nyonete hena mwena wa Gachagua, hena nĩ nyonete Kalonzo nĩ araria, nĩ nyonete Martha Karua nĩ araria, ũcio ona nĩ wa kĩrĩma, nĩ nyonete Chief Justice Maraga nĩ araria, nĩ nyonete Omtata nĩ araria. O mũtongoria ũrĩa tũkũreherwo, formula no ĩmwe, kabirũ. O mũndũ nĩ kũigĩrwo akũigĩrwo kabirũ gake. Koguo kwa ihinda rĩrĩ mũingĩ ũikare atĩa, especially Mount Kenya, tondũ mheshimiwa augire atongoria nĩ magayũkanĩte gũkũ thĩinĩ wa kĩrĩma, gwakorwo atĩ kũrĩ arĩa maratindĩkĩrĩria andũ mathiĩ mwena ũyũ, arĩa angĩ ũũ. Rĩu mũingĩ ũikare atĩa tũngĩgakinya ihinda rĩu rĩa gũthima kabirũ? Ngwĩciria Ũrĩa ingiuga nĩ um, ta ta rĩu mwena wa reke ndore mwena wa opposition, twambe twehere haya mwena wa thirikari. Ngwĩciria mwena wa opposition nĩ kũria atĩrĩrĩ, no nginya mũingĩ thaa ici magitĩre atongoria ao. Nĩ tondũ ũrĩa ũroria kĩũria thaa ici ũrona ta mũingĩ magũthiĩ mwena wao. Niĩ ũrĩa thaa ici ndĩrona nĩ atĩrĩrĩ, mũingĩ mabatairwo magitĩre atongoria. Tondũ thaa ici ona ũkĩũria exposed, niĩ ndĩrona andũ arĩa exposed mũno nĩ atongoria. Tondũ rĩu ĩ, he ambunge a Mount Kenya, ta rĩu mũmbunge Mũkunji wa Manyatta, nĩ ũrona nĩ ara, ũrĩa aranyitĩtwo. Mũingĩ mangĩaga kwaria atongoria makĩhinyĩrĩrio ĩ, hoka nĩ 2027 muge tũgũbuata mũndũ A kana B kana C, na acio A, B kana C matirĩ ho, mũgakiuma ũ thutha? Thaa ici nĩ ihinda rĩa mũingĩ kuga atĩrĩrĩ, ona muona atongoria anyu makĩhinyĩrĩrwo, nĩ ihinda ritũ ta mũingĩ tũmagitĩre. Tondũ leaders nĩo me most exposed. Tondũ ona ũhoro ũyũ wĩtagwo state violence, you know, ta thirikari kũhũthĩra violence ũndũ wĩgiĩ andũ ĩ, andũ arĩa maratuĩka targeted mũno nĩ atongoria arĩa ũkugĩte mara spearhead. Ngona thaa ici, thaa ici ti mahinda ma kuga nĩ ũyũ kana nĩ ũyũ, hau niĩ ndigũthiĩ. Nĩ kuga thaa ici nĩ kahinda ka ithuĩ ta raia kuga atĩrĩrĩ, tũtigwĩtĩkĩra atongoria mahotomio. Na ĩno nĩ regardless ya nginya mũrengo ũrĩa we ũrabuata. Tondũ rĩu mangĩkĩhotomio 2027 yoka ĩ, mũgagĩbuata ũ thutha angĩkorwo atongoria acio matigagĩkinya 2027. Nĩ magĩtũgũtirwo magĩthiĩ. Alright, ngwĩciria Nĩ- no mwĩcirĩrie ũngĩ tofauti. Nĩ acokia kĩu ona ndingĩũria kĩngĩ. Reke njũke kũrĩ o mheshimiwa, tondũ tũragĩthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie. Moses Kuria, mheshimiwa wa tene wa Gatũndũ ya mũhuro, nĩ arĩkĩtie kwehera thirikari-inĩ na njĩra ya gũkiuga nĩ arakĩresignire. Tondũ nĩ mũtongoria wa kĩrĩma-inĩ rĩ, akinya kĩrĩma-inĩ na nĩ mũteti rĩ, agũkorwo agĩtanywo kũgarũra kandi cia ũteti na njĩra ĩhana atĩa na maũndũ ũrĩa maikarĩte? Na hihi nĩ ũreciria araresignire nĩ tondũ wa itũmi cihana atĩa? Kĩrĩa ingiuga rĩ, nĩ atĩ tũtirĩ kũraihu na kũ guess kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩratũmire mũndũ wĩtagwo Moses a resign at this time round. Korwo ara resignire matarĩ kĩmwe na mũnene wake rĩ, ndangĩratwĩrire ndĩratwarire marũa na mara acceptwo. Mũndũ aikagia taurũ, no ĩno yake ti taurũ, ta gũthiĩ kwĩra mũnene rĩu njohora, rĩu nĩ njohora mathaga maya, nduta kawĩra kau kangĩ ũrenda tũrute. Na Moses kuma gwake thirikari, ũcio nĩ project ya William Ruto. Na ndakwĩra ndũgũthiĩ kũraihu ũtamenyete nĩ project. Tondũ division, divide and rule ya William nĩ ya gũ create Kiambu kũgĩa na presidential candidate, ũyũ nĩ county. Murang'a kũgĩa na presidential candidate, ĩyo nĩ county. Kũrĩa ndakũra kwa mũtumia ũrĩa Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga kũgĩa na candidate. Kindiki nake nĩ candidate. Gũtigĩrĩra atĩ gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ gĩtirĩ handũ kura cikarũa ithandũkũ rĩmwe. Nĩyo divide and rule. Koguo niĩ ndarora Moses ndokĩte na ũrĩa mũndũ ugaga atĩ na moko matheru, okĩte with ill motive, na ill motive ĩyo nĩ ya kũ make sure ũcio gũkorwo ahana mũndũ ũretwo Mũraa. Mũraa ũngĩmũrora rĩrĩa- Mũrara. Mũrara rĩrĩa ararutaga wĩra wa public wega na rĩrĩa arakonektaga na andũ agĩthiũrũrũka akĩmera ũrĩa thirikari ĩbĩrĩte nĩ tũramuonaga, no rĩu is another new Mũraa ũkĩte na njĩra ĩngĩ ya gũtĩntia atongoria arĩa mekuona mararũĩra kĩoneki gĩa thaa ici, na akĩenda kuonania atĩ gũtangĩgĩa na candidate wa young generation tũtingĩkinyĩria ikĩro kana kũrĩa tũrenda gũthiĩ, na narrative ĩyo nĩ yokĩte nayo. Na ũngĩrũcũthĩrĩria, Mũrara is a project, Moses is a project, na project itirĩ irathira gũka, no igũka ingĩ cia kũrehe divide and rule. Na ũguo nĩgetha kura ici ciothe mugaga mwena cio cia gĩtarũ gĩkĩ rĩ, itikagwo ithandũkũ rĩmwe cigũithie kiro ũrĩa mũreciria, igakorwo ci ndinangie. Na tũtigũthiĩ haraihu ũtaiguĩte Moses na kĩama gĩake na gĩtĩ kĩrĩa egwĩtia ti kĩnini, egũkorwo agĩtia gĩtĩ kĩa president thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkuo na kĩega, tondũ mbeca nĩ egũkĩneo nyingĩ mũno nĩ Kasongo mena timu yothe ndĩramwĩra ya Morara na arĩa angĩ, na aya matarĩ marokĩra, no nĩ njũĩ no marahuipwo mokĩre, mbeca nĩ igũka. Koguo niĩ ndĩrera andũ mbeca cioka na Moses. Cioka na ũrĩa ũngĩ ũrĩũka nacio. Niĩ icio ndĩmwĩra mĩguongo mũrũkie kũrũkia mũtigacitige tondũ itirauma source igĩrĩ na one center. No mũririkane atĩ kwĩna kĩoneki na ndirĩ na thĩna na anake. Mahinda maya nĩmo mao ma kũrũa na mũthuri ũyũ nĩ atwĩra atĩ no tũkorwo tũrauga 2027 gũkorwo gũtirĩ andũ. Ruto nĩ aninĩte andũ othe, koguo tũrakiuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũngĩhota gũtũma William angĩkorwo ndekwambĩrĩria conversation ya kũnina maũndũ maya ma young generation mathaa maya, na nĩgetha grievance ciao cituĩke addressed, na nĩgetha mĩtugo ĩno ya atrocity cirũgame, andũ matige gũthũkĩrio biacara ciao economically na maũndũ marĩa mangĩ, kũngĩkorwo gũtigũkorwo na platform ta ĩyo, ithuĩ tũtingĩgiria mbeũ njĩthĩ ĩthiĩ na mbere gũkinyanĩria ikĩro ciayo mahinda maya. Kosi yayo ĩngĩkinyanĩra, the better. Ĩngĩrema, ithuothe twagĩrĩire gũkorwo tũkiuga atĩ ndĩngĩrema gũtegerwo haha, ĩreme gũtegerwo harĩa mũico, tondũ we nĩwe wĩna kura ya mũico, na kura ya mũico ndĩrenda tũiguithanie ũndũ ũmwe atĩ maũndũ maya mangĩ mũrageria ma gwĩtia ihoto nĩ mega na gũtirĩ mũndũ ũrauga ti mega. Niĩ ndirauga demonstrations ciĩna problem. Ruto angĩtĩkĩra kũigua demonstrations na ĩtĩkĩre gũcenjia na a redeem, the better. Angĩkĩrega kũigua, no gũtigare o ithanwa rĩmwe rĩtagwo gĩthurano, tondũ gĩthurano gĩtigũcenjia, na nĩkĩo tũrauga commission ĩkorwo in place nĩgetha schedule ya ithurano ndĩgakorwo nayo nĩ part and parcel ya mũndũ wĩtagwo William kũ extend ihinda rĩake rĩa wathani. Thank you, thank you. Karatathi-inĩ ga gatandatũ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation nĩ ĩkarĩtie ũhoro ũcio wĩgiĩ Kuria na gũkorwo agĩtigĩte wĩra, na rũgano rũrũ rũgagĩtarĩria, na nĩruo ndĩrakĩhũthĩra nĩguo hihi rũkĩũmbe mũthingi, atĩ kwĩna ũhotekeku mũnene Kuria arorete hihi kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩguo athiĩ agakĩoe gĩturwa kĩmwe kĩnene kĩa ũtongoria thĩinĩ wa kĩama kĩu. Ngathĩti ĩno ĩkiuga atĩ hihi nĩ akĩheanĩte ũhoro ta ũcio kũrĩ o, na tondũ no ngathĩti ĩgĩtĩkĩrĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ, hihi no ũhoro ũtangĩgĩkuo na ũhũthũ. Angĩkorwo Kuria no athiĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee toguo ngathĩti ĩno ĩrauga rĩ, nĩ ta gũkiuga kĩama kĩa Jubilee hihi kĩrarutithania wĩra na president kana nĩ atĩa? Tũtikwamba gũtua cira tondũ mĩario ya Moses ya kuga augire nĩ egũthiĩ gũtuĩka secretary general wa kĩama kĩa Jubilee, na akiuga nĩ ndirikana ciugo iria ahũthĩrire, oigire "The sky is the limit." Koguo nĩ kuonania oigire gĩtĩ kĩu, kũringana na meciria make, kĩho nĩ tawe ũigĩirwo. No niĩ nĩ ngũregana na mĩario ya Moses, tondũ kĩama gĩkĩ, wa mbere nĩ atĩ nĩ kĩrarũirwo mbara ndungu mũno gĩgacoka moko-inĩ, na makĩria nĩ mũgathe retired Uhuru Muigai wa Kenyatta. Koguo nĩ kuonania we na meciria make ndatiganĩte na kĩama gĩkĩ, na no etĩkĩrire admissibility ya Moses gũthiĩ kĩama-inĩ atarĩ na blessing ya former president. Ndangĩtuĩka kĩu arenda, na angĩkorwo no atuĩke, then nĩ gũkĩonania communication ĩyo nĩ ya kwĩra atĩ president hena kĩndũ kĩngĩ kĩgeni, na tũgweterera gũthoma tondũ tũtingĩamba gũtua matua thaa ici tondũ gũtihingĩte ũguo. Tweterere tuone dream ĩyo, tuone harĩa ĩgũkinya, na tuone Moses harĩa egũtuĩka kĩ thĩinĩ wa Jubilee. No niĩ ndacũthĩrĩria na ndathikĩrĩria ground, hatirĩ handũ Moses ekuonerwo nabathi ya Jubilee. Moses kũrĩa kũrĩkĩria ũyũ nĩ kĩama gĩake gũcaria, o ta ũrĩa acarĩtie kama kangĩ, no gakari kangĩ gũcaria. Ndangĩtũra gũthiĩ Jubilee tondũ Jubilee nĩ well established na ĩna structure, ndĩkũhana kama kerũ, no ndikuona agĩtĩkĩrio nĩ mwene kĩama gĩkĩ gũkinya hau. Alright. Mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩndĩ, rĩu nĩ twakinya hau. Na rĩu reke twandandũre mbica ĩyo ĩkorwo ĩ ya gĩbũrũri tũkĩrĩkĩrĩria. President nĩ arĩkirie kũgeithania na former Prime Minister Raila Odinga. Koguo hihi gacĩra kau kahũthĩkaga ka ngeithi kahota gũkorwo rĩngĩ ge karitũ ihinda rĩrĩ. Ena option cihana atĩa very immediate kana cia naihenya iria cingĩhonia bũrũri naihenya naihenya? Ngwĩciria ũngĩrora maũndũ marĩa matũmĩte andũ mathiĩ street-inĩ kuma 2024 last year, andũ marauga gũtirĩ na mawĩra, andũ nĩ marauga kwĩna ungumania, mbeca citũ itirahũthĩrwo wega, andũ marauga gĩthomo nĩ gĩthũkie, andũ marauga SHA na SHI na ndũ itiraruta wĩra, andũ marauga borithi nĩ maragara katiba, andũ nĩ marauga makauga. Maũndũ marĩa andũ marauga they are on the table. Gũtirĩ ũndũ andũ marauga ũtoĩkaine. Tondũ andũ matirakĩhitha magoka protest, andũ maroka nginya na placards ciandĩkĩtwo kĩrĩa marenda. Niĩ ngwĩciria wa mbere na nĩ njũĩ ũhoro ũyũ nĩ ndauga haha, nĩ gũbuata katiba. Reke ngwĩre nĩ wagweta handshake, handshake no ĩkorwo ĩ option tondũ tũtirakĩmenya nũ ũngĩ ũngĩkĩheo handshake oke thirikari-inĩ. No solution yothe mũgwetha ona haha mheshimiwa Gakuya mena ambunge angĩ, gũtirĩ solution ĩgwethwo ĩgũkorwo ĩ nja ya katiba. Ũndũ wa kerĩ tiga president nĩ mbunge, na haha mheshimiwa no nyende tũiguithanie na akinyĩrĩrie ndũmĩrĩri ĩno he ambunge acio angĩ. Mbunge is a very powerful institution, nĩ kĩhonge kĩhetwo mahinya maingĩ mũno nĩ katiba. Na ũmenye nĩ ma ĩ, mbunge nĩyo yahagũrire Gachagua. Na kwarĩ na maũndũ, kwarĩ na igoti na processes na kĩ. Mbunge nĩ ĩkwenda yũkĩrĩrie yuge atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa marekwo bũrũri ũyũ ĩ, na ũrĩa raia marauga ĩ, nĩ kĩĩ kĩna bata makĩria. Nĩ ndĩrona hau ona executive tondũ nĩ twĩragwo three arms of government, executive ĩngĩ fail kũruta wĩra wake, nĩ ndĩrona mbunge mena ũndũ mũnene tondũ ona thaa ici ĩ, bũrũri functional, ta rĩu niĩ nĩ njikarĩte na nja, bũrũri functional ũrĩa tuonire gwekwo June 25 kana saba saba, tũngĩakorirwo na special sitting tũcokie rũĩ mũkaro na ndirĩ ndĩrona maũndũ maya magĩkwo. Nĩ kuga kwĩna solution, no nginya gũkorwo na katiba na nĩ wega atongoria mathikĩrĩrie ũrĩa andũ marauga tondũ siasa ici cia gĩthũri na kwaga gũthikĩrĩria itikũruta wĩra. Nĩ kuga hena wĩra wa mũnene wa bũrũri president gwĩka tondũ maũndũ maya me ciande-inĩ ciake na nginya mbunge, nĩ njũĩ ndũnagweta mbunge no nĩ ngwenda kũmĩgweta. Mbunge nĩ tũrenda kuona they need to do something about this tondũ nĩ mahetwo hinya na rĩu harĩa tũkinyĩte na ndiũĩ kana mũmbunge Gakuya nĩ ũgwĩtĩkĩrania na niĩ, andũ marauga thaa ici twĩna executive capture, nĩ ta mbunge ndĩraruta wĩra, mara report kwĩ the executive na hau angĩkorwo nĩ tũrona mbunge makĩruta wĩra wao wega, ona harĩa twakinyĩte tondũ ũhoro ũyũ wambirie na nginya finance bill ya last year, hau twanjirie ona tũtingĩahĩtũkire hau, tũngĩarengeire ũndũ ũyũ o mĩri-inĩ na ũguo tũtirona. Koguo hena wĩra wa executive na hena wĩra wa mbunge na maũndũ marĩa mathiĩte igoti-inĩ tondũ rĩu ĩyo nĩyo the third arm of judiciary, nĩ tũrarora magoti nao marute wĩra wao. Mheshimiwa, mũthenya ũmũthĩ ta ũmũthĩ President William Ruto angĩũkĩra oe thimũ ahũrĩre former deputy president wake Rigathĩ wa Gachagua amwĩre arenda mageithanie nĩguo hihi maũndũ marĩa marakĩorotanĩra o enyewe kwa enyewe magĩthire gũkũ bũrũri-inĩ. Wa mbere no ũtare Rigathĩ wa Gachagua etĩkĩre ũndũ ta ũcio, na wa kerĩ nĩ ũkuona Rigathĩ we mwenyewe ta angĩtĩkĩra ngeithi cia mũthemba ta ũcio? Wa mbere reke njuge kĩhonia kĩa mathĩna marĩa rĩrĩa kwagĩa na kĩndũ gĩtagwo political temperatures na ciathiĩ to a greater height, ona kũngĩũka andũ arĩa rĩrĩa bũrũri ũyũ wathire kũgwa thutha wa gĩthurano gĩa 2007 na bũrũri ũyũ ũkĩhana biũ biũ ta ũgũcoka kwĩ narrative ĩyo yarĩ kuo ya kazi ianze, mũndũ ũrĩa wokire wetagwo Kofi Annan ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arehire bũrũri wa Kenya nĩgetha bũrũri ũcoke raini, arehire kĩndũ gĩtagwo dialogue. Koguo kũngĩgakana ona gũthiĩ kũ, tondũ Ruto nĩ human being, Gachagua nĩ human being, erĩ gũtirĩ mũndũ wĩna baita Kenya ĩngĩhĩa. They are both losers, tondũ bũrũri ũyũ wahĩa ona ti kũgunĩka mekũgunĩka. Koguo rĩ, kĩrĩa gũtangĩkorwo na itangĩarĩrĩria nĩ compromise, atĩ rĩu we nĩ twakũhikia ta Raila nawe ũke gĩtanda-inĩ. No mikakati ĩngĩigwo haha metha igũrũ ona no open manner, open daylight discussion ciarĩrĩrio, kũgĩe na conference ya a particular conversation, gĩikaro ta kĩu no njuge gĩtio, no njuge andũ monanĩre njũng'wa for the purpose of the nation, kũnyihia mwaki ũrĩa wĩkuo na gũtũma bũrũri ũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ. No ti compromise atĩ ũka nawe woe maminista maya, ũka nawe woe ma PS maya, ũka nawe woe ma chairman maya na ma ambassador maya. That's a political compromise. Koguo njĩra ĩyo ndingĩthiĩ kũmũgeria kũmũ advise tũthiĩ njĩra ĩyo, no njĩra ya gũcaria kĩhonia gĩa gũcinĩrwo biacara citũ rĩngĩ. Gĩa gũthũkĩrio biacara citũ rĩngĩ, gĩa kũnina magoons ma gũtinda magĩtorarĩcia andũ. Kĩhonia ta kĩu gĩa gũcokia bũrũri back to its state, that kind of discussion, ĩyo no njuge dialogue ĩyo nĩ yarwo metha-inĩ, no ti ya State House, yarwo handũ haraganu. Rĩu andũ mang'ethanĩre, macokanĩre, moranie haha hetagwo gatagatĩ ka barabara, hetagwo Uniways. Tũcoke hau tũranie, we na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, we nĩwe thirikari nĩ gĩkũremete, ũgũkinyanĩria ikĩro ici atĩa? How do we move on? Na njĩra ĩyo rĩ, nĩ gũkuru temperature na bũrũri ũhote gũthiĩ, tondũ rĩrĩa o ũrĩa ugire, rĩrĩa ndegwa igĩrĩ irambũrana, nyeki nĩyo yangamicaga. Koguo mũkenya, na ndirenda kuga no mũgĩkũyũ, mũkenya uchumi wake nĩguo ũraharagana ũmũthĩ, let me tell you. Koguo Ruto ndarĩ kĩndũ araruci, tondũ we kĩrĩa iria rĩrĩa akamaga no arakama na mũndũ ũrĩa ũraruci nĩ mũraiya. Ũmenye thirĩ wothe ũgũkombwo nĩ William Ruto ũmũthĩ, ti William ũgathiĩ kwendia ngũkũ kana ng'ombe, nĩ mũraiya wa Kenya ũkarĩha igoti arĩhe mathirĩ mene. Ũguo thĩna ũrĩa mũnene ũgatigĩrwo na ũgatransfer kũrĩ mũkenya ũcio mũikari wa bũrũri. Koguo kĩhonia kĩngĩoneka kĩa narua gĩa kũgiria bũrũri ũyũ ũthiĩ kũrĩa ũrorete, kũrĩa gwĩtagwo ndia ndiku, the better. Na nĩngwenda kuga ciugo igĩrĩ cia mũthuri ũyũ. Nĩ agweta ũhoro wa mbunge. Mbunge ĩna mahinya matahana mahinya, nĩyo ĩthondekaga watho, ĩ mawĩra matatũ. Bunge nĩ people's representative, bunge nĩ register, bunge nĩ oversight. Bunge nĩ ĩbĩrĩte maathani maya mothe matatũ, ĩkabĩrwo ũhoro wĩgiĩ kũ represent, tondũ ũngĩ represent andũ maroka magakwĩra atĩ kuba ndereba kuba makanga, ũgoka ũkoraga ikanga ũgatiga ndereba. Ũmũthĩ ona ũngĩtinda andũ acio nĩ ũndũ wa gũkorwo wa compromise, ona ũngĩrehe motion wa impeachment wa William Ruto ũmũthĩ, ndũngĩona the right of the day. Ũkaringwo, ndũgakinya kinya floor, tondũ watho nĩ atĩ no nginya ũkorwo na mbunge 100 rĩa 30 nĩgetha motion ta ũcio wĩtĩkĩrĩke, ũtuĩke admissible, ũcainwo nĩ speaker, ũthiĩ floor. Koguo kuona signature 130 ndũgaciona, koguo motion ũcio ndũgakinya floor. Noguo nĩguo tugaga state capture yambĩte kanyita ambunge ĩkamekĩra mũhuko, na igoti nĩ rĩrageretio na rĩkũnyitwo, no nĩ ngũrĩcokeria ngatho tondũ nĩ atare manyitĩtwo, igoti rĩtithiĩte rĩothe. Koguo njuge harĩa hahetanagĩra biũ nĩ andũ othe matuĩka me mĩgwate kana me under state capture, tondũ nĩ kwahĩtana. Borithi iria ciĩkuo citũ ũmũthĩ, ngũciĩra na ndĩciĩre ũmũthĩ, tigai gwĩtĩkĩra kũingĩra box ya President William Ruto na timu yake ya kũmũrũria mwĩke maũndũ marĩa matagĩrĩire gwĩka mũkĩmenyaga ũrĩa mũreka. You are it is unconstitutional and you are against the law. Ĩkai maũndũ marĩa mwĩtĩkĩrĩtio nĩ gatiba na mũtige gũkenia mũndũ, tondũ rũciũ kwĩna thirikari ĩngĩ ĩgoka. We wagĩrĩire gwathĩkĩra thirikari yothe, nĩ ũndũ wĩke maũndũ mena magigi magatũma we ũthiĩ Hague, we ũthiĩ ũgacire macira kuo nĩ ũndũ wa gwĩka mĩtugo ya gũkenia mũthamaki ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ. Koguo mũthamaki ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ akorwo ara on the wrong direction, ona inyuĩ ũkĩrĩ mũmwĩre you are in the wrong direction, na tũtikũhũthĩrwo na njĩra ĩno, tondũ ona ngorwo twĩ civil service kana civil servant, tũtingĩtĩkĩra kũhũthĩrwo ũru. Thank you. Na tũkinye stage ĩyo na ta Kenya twara is that at that level, tũkahana itũ ithuothe na tũcoke thĩinĩ wa path ya constitution na nĩ tũgũkinya. Thank you, thank you, thank you. No nyende kũigua hihi na njĩra nguhĩ ũguo meciria maku. Mheshimiwa nĩ aria ũhoro wĩgiĩ possibility kũngiumĩra mĩario ĩho ĩna waragania, ũtheri structured na igĩtwo metha igũrũ na njĩra njega, mwena wa mũng'ethanĩro hihi no wĩtĩkĩre, precisely mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Waringithania meciria macio ma mheshimiwa na meciria marĩa maraheanĩtwo nĩ Raila Odinga ma kĩndũ kĩretwo conclave, kind of a dialogue, nĩ ũndũ ta ũcio hihi Raila arageragia gũ suggest? Ngwĩciria maũndũ megiĩ dialogue, he kĩndũ gĩtagwo territory. Territory nĩ harĩa mũracirĩra. Nĩ ngwĩtĩkanĩria na ũhoro wĩgiĩ mĩario hau, niĩ ndĩho biũ. Nĩ auga they are open to kwĩ dialogue. Raila nĩ araugire aramĩtire national conclave. Kalonzo nĩ ararĩtie onaho before Raila nĩ araria. Nĩ ndĩronire Maraga arauga nĩ gũkorwo na, araugire nĩ gũkorwo na national convention, andũ maranĩrie. No territory ĩna bata. Territory nĩ kuga nĩ ha mũracirĩra na nũ ũra convene na mĩhaka nĩ ĩrĩkũ na process nĩ ĩrĩkũ. Na niĩ ingĩenda process ĩno, ona tiga ũguo wauga mbunge ĩ toro mheshimiwa. Thĩna nĩ compromise ya mbunge, tondũ ũngĩmĩrora mbunge structure yayo ĩhathagwo nĩ minority na majority, erĩ me thirikari-inĩ gĩtanda-inĩ, koguo control ya mbunge no ĩkorwo ĩna thĩna kinya speaker e gĩtanda-inĩ. Nĩkĩo ndĩrauga tondũ process, tondũ no nyende ũndũ Kenyans nĩo tũngĩ define process ĩno ĩkũhana atĩa. Na Kenyans nĩ tondũ nĩ representative democracy, mbunge nĩyo, no thaa ici tũtingĩmehe wĩra ũcio. No niĩ nĩ ngwĩtĩkanĩria no nginya gũkorwo na mĩario, no mĩario ĩyo no nginya ĩkorwo ĩ open. Tondũ rĩu ĩ, gũka kũgayana itĩ na kĩ na kĩ ĩyo ti dialogue. Na nginya aya maratongoria ta rĩu andũ ethĩ, no nginya makorwo ho. Angĩkorwo nĩ kanitha, no nginya makorwo ho. Angĩkorwo nĩ andũ aya a kũrũĩrĩra ihoto cia andũ, civil society, no nginya makorwo ho. Tondũ niĩ ingĩrora mũno tondũ nĩ thomaga ũhoro wa political history, gũtirĩ mbara yanakorwo kuo ĩkaga dialogue. Rĩu ĩkoragwo either mũrehe dialogue gũtanacaca, mũrehe dialogue gatagatĩ-inĩ wa mbara, kana mũrehe dialogue hĩndĩ ĩrĩa gũcacire mũno. No nyende ũhoro ũcio nĩgetha, tondũ rĩu ĩ, nĩ tũgũbatara andũ arĩa ma, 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 we, we, bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara peace, bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara andũ erĩ, reke njuge ũguo. Bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara peacemaker, andũ arĩa methaga thayũ. Na bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara rebuilders, andũ magwaka. Mũndũ mũndũ ta mũnabii Nehemiah wonire Jerusalemu thingo cigwĩte agĩaka. Bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara peacemaker, peacemakers, nĩ ũrabatara rebuilders. Na nĩgetha ũ peacemake na nĩgetha ũ rebuild no nginya ĩ happen in the context ya mĩario. No territory ĩna bata, no ũra convene, mĩario ĩrekĩrwo kĩ, nĩkĩ kĩ on the table. Angĩkorwo nĩ kũgayana itĩ, angĩkorwo nĩ gũkiria angĩ na mbeca, kana gũkiria angĩ na mawatho, ũhoro ũcio ndũgũthiĩ na mbere. No I am for support. Nĩ tũgũbatara tũkorwo na, ona ndikũmĩta dialogue, ta rĩu dialogue nĩ ta yagire bata bũrũri ũyũ rĩ, to rĩu nĩ ũrĩa ĩhũthĩrĩtwo ũru. Na nĩguo ngwendaga Nĩ tũrabatara kũria atĩrĩrĩ. national conversation, no na ĩkũrehe atongoria hamwe. Tondũ reke ngwĩre, ũrĩa bũrũri ũyũ ũrathiĩ, tũngĩthiĩ na mbere na ũhũthĩri ũyũ wa mahinya makĩru, ũguo tũrauga extrajudicial na brutality, harĩa tũkarĩkĩrĩra no nginya gũgakorwo na mĩario. No twahota gũgakorwo na mĩario hĩndĩ ĩrĩa gũthũkĩte mũno, andũ magakua, andũ magatihangio, indo igathũkio. Alright. Mĩario nĩguo nĩ ĩgĩbatiĩ, no andũ nĩ marorania atĩrĩrĩ, kwanagĩa na mĩario in whichever way ĩigĩrĩirwo metha-inĩ ya mũico mũno ĩrarĩ ya Nandiko, ĩratũraga kũrĩa Bomas. Ndaigua ũguo ũhoro wĩgiĩ territory na kĩrĩa kĩraigĩrwo metha igũrũ, hatiarĩ na ũhoro wĩgiĩ kũgayana itĩ kũrĩa Nandiko, gũtiarĩ na nĩ kwaumire na recommendation ta kenda ũguo ciabatiĩ gũtwarwo thĩinĩ wa mbunge cirutithio wĩra. So ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, kana hihi no nyende kũigua meciria maku, mĩario ta ĩno rĩ, ĩgũkorwo ĩ ngũrani atĩa na mĩario ĩno ĩngĩ yothe yanahanĩka, ona tweheretie ũhoro wa kũgayana itĩ? No rĩu tũngĩkĩrora ũndũ ta NADCO, nĩ before NADCO nĩ twarĩ na BBI, na ĩkĩhana ta ũngĩoya kĩndũ ta BBI ĩtagwo ũmĩ panel beat hanini ĩhane tarĩ yo NADCO. Koguo ona gũtakũgayania itĩ, andũ nĩ maroraga kĩndũ ũgwĩtaga intention. Intention ya mĩario ĩno nĩ ndũ. Ndĩkuga nĩ yabĩrire tondũ andũ nĩ monaga intention nĩ ũhoro, nĩ no mwage kũgayana itĩ, no hena kĩndũ gĩtagwo political expediency, mũrenda kũmĩhũthĩra kũgĩa na leverage politically. Nĩkĩo yabĩrire. Ndĩabĩrire tondũ nĩ mĩario, andũ nĩ monire haha nĩ political expediency, andũ marageria nĩ ta kĩndũ ũngĩkomera ĩkũhe support gĩsiasa. Nĩkĩo yabĩrire. Ndĩabĩrire nĩ tondũ wa mĩario, andũ nĩ marorire makĩona atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ũndũ warehetwo ũgĩfail, ũkĩpanel beatwo. Na reke ngwĩre, ta rĩu nĩ kũrarĩ na mĩario, ona broad based yarĩ mĩario, no nona nĩ ũrakĩona harĩa tũkinyĩtie. Andũ no nginya marore the territory na content ya mĩario ĩyo. Alright. Nĩ ngatho mũno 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 mũno. Ngwendaga gũkũhe sekondi 30 mheshimiwa nĩguo uge ũhoro nawe, na hihi kiugo kĩmwe kĩa ũrĩa tũngĩthiĩ, sekondi tu 30 nĩguo Niĩ tũrĩkĩrĩrie. Ndĩreciria the national a national conversation is key. Ngetĩkĩrania na ũhoro ũcio. Kũra nĩgetha bũrũri ũyũ ume harĩa ũrĩ, tondũ wĩ thĩinĩ wa wĩ jam gatagatĩ, tũkwĩruta nje jamu-inĩ ĩno. Ndĩreciria mũndũ ũrĩa wĩkuo no ũngĩtũma maũndũ maya mothe mahũthe nĩ ũcio wĩna thiarĩ ũmũthĩ, tondũ ũcio nĩwe wagĩrĩire kũhũtha nĩgetha mĩario ĩkorwo ĩkuo ĩtuĩke structured. Na mũno mũno proposal yakwa nĩ gũkorwo kwĩna caretaker government. Atĩ andũ maiguithanĩrie we nĩ ũremetwo na maũndũ maya nĩ maremu. Haha hena hagĩa na kamĩtĩ ĩkũhota gwĩkĩra memorandum ya ABCD. ABCD has to be followed gũthiĩ harĩa tũtigĩtie mĩaka 2 nĩgetha Thank you. tũkinye. Koguo ũrehe andũ othe, stakeholder hau, youth ĩ hau, Gen Z ĩ hau, everybody is there, all stakeholders are there, maiguithanĩrie this is the way forward. Nĩ ngatho mũno mũno, mheshimiwa, nĩ ũndũ wa meciria macio. Nĩ ngatho mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩndĩ, nĩ ũndũ wa meciria marĩa wakĩheana makĩgĩmainie na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ nao no magĩthiĩte na mbere na gũtwarĩria na ndũmĩrĩri ici cigĩũkaga kwa ũingĩ wacio, na tũgagĩcokia ngatho na kũrĩ we mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũkorwo ũkĩrĩ o ũmwe wa arĩa marakĩnyita itemi ndereti-inĩ ĩno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Reke thome ndũmĩrĩri igĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Chamo tumĩrĩte ũguo, mũndũ ũgwĩtwo Njerũ Richard arauga atĩ, "Why is ICC so quiet?" Kĩu nĩ kĩũria hihi kĩrĩ gĩbatara gũcokio. Zipora Kimani arauga rũciũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Select Senior arauga rĩu nĩ amenyete kĩrĩa gĩtũmaga gũgatuĩka atĩ bendera ĩrũmagĩrĩra rũhuho. Ĩĩ, gũkũ ndũmĩrĩri ciũkaga nginya na maũndũ maragĩbatara gũtaũrwo, marebe marebeta mabataraga gũikara magĩtaũragwo, na tondũ ndikĩrĩ mũtaũri wamo rĩ, niĩ reke nyambe ngwĩre twambe tũikĩrie, twambe tũthikĩrĩrie rũgambi rwa rĩkĩratha. Tũgĩcokereria tũkwarĩria ciĩgiĩ mawatho ma barabara. Mheshimiwa gweta bũrũri wĩ njamu-inĩ gatagatĩ nakuo kũrĩa.